Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes no way when there seems no way. Jehovah has the final say. Who has the final word? Jehovah has the final say. Who has the final word? Aturugame. Jesu areho maudu maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Jesu areho maudu mathiaga wega, mateku egesa. Jesu areho na mesi ethiaga wega, ethiaga wega, ethiaga wega. Jesu areho na mesi ethiaga wega, eteku egesa. Jesu areho atumia maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Jesu areho atumia maikaraga wega, mateku egesa. Jesu areho bururi oikaraga wega, oikaraga wega, oikaraga wega. Jesu areho bururi oikaraga wega, mateku egesa. Jesu areho kanitha oikaraga wega, oikaraga wega, oikaraga wega. Jesu areho kanitha oikaraga wega, mateku egesa. Jesu areho na mesi ethiaga wega, ethiaga wega, ethiaga wega. Jesu areho na mesi ethiaga wega, eteku egesa. Hallelujah. Amen.
mundu geithia mundu omwene omwendete amoko na iguru goce Jesu geithia ucio ungi omwene omwe amoko na iguru goce Jesu maundu mathina ngimegwatira nimaguthira maundu mathina ngimegwatira ngegwatira mwathani mutura muoyo ngegwatira mwathani mutura muoyo wathie kuria iritu megũteire ikeno makariganĩrwo atĩ nĩ cia gũthira wathie kuria iritu megũteire ikeno makariganĩrwo mwathani mũthũra muoyo ngegwatĩra mwathani mũthũra muoyo ndingĩriganĩrwo no ndiriganĩire Imanueli wa Ngai nĩkĩo niĩ ndacoka ndingĩriganĩrwo no ndiriganĩire Imanueli wa Ngai nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Umuthi ni muthenya wa athuri na ni muthenya utari wa kawaida ni muthenya wa mwanya. Praise the Lord. Ni murona mwanya ucio ni murona ati ni muthenya mugemu. Hallelujah. Niki mutarakioneka ta ndorero ucio murigaine muhure high five mwire kena ni undu Jesu e guku eni tutikae gwikira muthenya wa athuri makoro. Muthenya wa athuri wikare tucanjamukite wega. Muthi turatongorio ni athuri maundu mothe na Jesu ni atwikite wega. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe tugucokeria ngatho ni undu wa gutuma muthenya uyu ukinye. Muthenya uyu mwathani tukoretwo twetereire wa gukungwira uria mwathani we ureka thiini wa athuri. Ni turagucokeria ngatho ona uria wikite thiini wa kanitha uyu thiini wa ruhonge rwa athuri. Na mwathani ni tui ni wendete athuri. Ona mundu uria wombire wa mbere ari muthuri. Ona aria mwathani waheaga utungata waku wetaga athuri. Jehova Ngai umuthi twahoya uharuruke gatagati-ini gaitu na njira nene tugitongorio ni athuri turigi celebrate mawiko maku ona tugithie na mbere tugikwiraga ati ni tukwenda guthie na mbere tugigutungatagira muno na hinya witu wothe ni tondu umuthi athuri ni maraina ngoro-ini ciao ati ni mokirite na ni megukira. Mwathani twahoya hinya waku wonekane na njira nene na koguo tweheana kuri we Ngai nigetha ututongorie kuma riu kiambiriria o nginya haria turirikiria mwathani no thie na mbere kuonekana. Ona kiugo giaku Ngai gitunenehere muno muno muthenya wa umuthi gitutare uria twagirirwo guikara turi athuri ona turi atumia nigetha tugukenagia hindi ciothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mabuku-ini tuma mahoya karatathi namba 6 mwathani aroikara na inyue andu a Ngai tunganite haha umuthi cokaniririo ni roho wake tukiriria kuigua kiugo giake
na gutugoceria twa ria kiri theru ria mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu ma thi yothe ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake tucoke tutumwo na thayu wake turi agai wa utonga wa ithe witu turi agai hamwe na murio ni undu wa kweruhio thiini wa roho ni tutwikite umwe coke thutha page number 5 gakeri kuma na thi ngumwira nama ati ni mugakorwo na gikeno matuini ni undu wa mwihia umwe wiririte kuri 99 athingu na matari na tucoke 7 tugiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa maduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na twihokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu ni guturekera mehia maitu ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie ithe witu wa tene na tene owe Ngai wa ciari itu wa tene indo ciothe ni cininaga ni undu wa hinya waku munene no murugu wa Jesu Kristo ni atithia gwethengera gite yaku kia unene mwathani ni tuhititie na twagakurumira njira ya ma ngoro citu ni ndituhire muno ni murigo wa mehia mwathani tuigwire tha ni twahera na ndugatware mehia macio maitu tuyire gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu amen. Ujarahure mwathani ujarahure Jetereire Jesu kuigwa mugambo waku ujarahure mwathani ujarahure Jetereire Jesu kuigwa mugambo waku mwathani witu Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wiririte na akamurekera ningi akamwamukira na akariganirwo ni mehia make mothe kiraniro kia mwathani ni ati ni atuoheire aria makuite ni mariukite na aria morite ni monekete naguo wega na utugi wake igutura irumanire na inyue matuko mothe ma mioyo yanyu na mugutura nyumba-ini ya Jehova matuko matari na muthia amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku maritura mainaga uhoro wa ngumo yaku gocai mwathani ritwa ria mwathani rogocwo kugocwo kurogia kwi Ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe kugocwo kurogia kwi Ngai murio uria watwikire muru wa mundu kugocwo kurogia kwi Ngai roho mutheru uria tworuhagiria na agatwikira hinya mwathani Ngai witu tene na tene amen. Nikuingira higo-ini ciake na ngatho igerete na ugoci kiugaga muthenya uheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩakenetie nĩakenetie njanjamũke tondũ nĩakenetie njanjamũke tondũ nĩakenetie
Ithomo rĩa mbere tũkũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Matukũ ma Tene wa kerĩ, maũndũ ma Matukũ ma Tene wa kerĩ, kuma kamũhari ka mũrango wa 15 kuma kamũhari ka mbere nginya ka 4. Second Chronicles chapter 15 from verse 1 to 4. Ni page 534. Page 534. Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa kerĩ, mũrango wa 15 kuma kamũhari ka mbere nginya ka 4. Na arĩa mwĩ hau nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, Roho wa Ngai no akorire Azaria wa Odedi ũgĩkĩgĩa nake agĩkiumagara agatũnge Asa akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, Asa, ona inyuĩ a Juda inyuothe, ona a Benjamini tathikĩrĩriei, Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũikarĩte hamwe nake, na mũngĩmũrongoria nĩarĩmuonaga, na mũngĩtigana nake-rĩ, onake nĩekũmũtiga. Kwĩ ihinda iraya rĩathirire Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, na matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta maũndũ, na matarĩ watho wa kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa macokereirie Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makorire, nĩonekire nĩo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kwaya tucogorie rwĩmbo number 72 na tucoke tuigue second reading. Rwĩmbo number 72. Tũrũgamei. To a second reading.
Ithomo ritu ria keri ni maundu ma matuko ma tene wa keri murango wa 28 kuma muhari wemwe nginya wa kenda. 2 Chronicles chapter 28 from verse 1 to 9. Maundu ma matuko ma tene murango wa 28 maundu ma matuko ma tene wa keri murango wa 28 imwe nginya kenda. Okay, ni maundu ma matuko ma tene wa mbere. First Chronicles page 515. First Chronicles 28:1 to 9. Nake Daudi agĩkũnganithia anene othe a Isiraeli, nao nĩo anene a mĩhĩrĩga, ona anene a matuanĩra ma andũ arĩa matungatagĩra mũthamaki, ona anene a andũ 1,000 ona anene a andũ 100 ona arori arĩa maroraga indo ciothe, ona mahiũ mothe na mũthamaki na ariũ ake, ona anene arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake, ona njamba naguo ũguo nĩ ta kuuga njamba ciothe iria irĩ hinya mathiĩ kũrĩ we o kũu Jerusalem. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Daudi akĩarahũka akĩrũgama akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ ariũ a ithe witũ ona andũ akwa, ha ũhoro wakwa-rĩ, ngoro yakwa nĩrendete gwaka nyũmba ya kũhurũkia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, ona ya gũtuĩka gaturwa ka magũrũ ma Ngai witũ, na ndiraigithagia indo nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba ĩyo. No rĩrĩ, Ngai nĩanjĩrĩire atĩrĩ, we tiwe ũgaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, nĩ gũkorwo we wĩ mũndũ wa ita na nĩ ũitĩte thakame. No rĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ athurire thĩinĩ wa nyũmba yothe ya baba nduĩke mũthamaki wa gũthamakagĩra Isiraeli tene na tene, nĩ gũkorwo athurĩte Juda atuĩke mũtongoria. Ningĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya Juda agathura nyũmba ya baba, ona thĩinĩ wa nyũmba ona ningĩ thĩinĩ wa ariũ a baba-rĩ, nĩ niĩ akenirio nĩ niĩ nĩgetha andue mũthamaki wa gũthamakagĩra Isiraeli othe. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa ariũ akwa othe, tondũ Jehova nĩ ahete ihĩ nyingĩ-rĩ, Suleimani mũrũ wakwa nĩwe athurĩte aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Jehova athamakĩre Isiraeli. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Suleimani mũrũguo nĩwe ũgaka nyũmba yakwa ona nja ciakwa ciayo, nĩ gũkorwo nĩ ndĩmũthurĩte atuĩke mũrũ wakwa na niĩ nduĩke ithe. Na rĩrĩ, angĩkorwo nĩ egũtũũra arũmĩtie maathani makwa ona matuĩro makwa ma ciira o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ-rĩ, nĩ ngatũma ũthamaki wake ũikare ũrũmĩte wega tene na tene. Na rĩu tondũ wa ũhoro ũcio menyagĩrĩrai na mũrongoragie maathani mothe ma Jehova Ngai wanyu. Aisiraeli othe meho makĩonagĩra maũndũ macio na maitho mao, ona andũ othe a kĩrĩndĩ kĩa Jehova, ona mũkĩiguagwo nĩ Ngai witũ, nĩgetha mũtũũre mwĩgwatĩire bũrũri ũyũ mwega na mũkaũtigĩra ciana cianyu iria igoka thutha wanyu, ũtuĩke igai rĩacio tene na tene. Na rĩrĩ, we Suleiman mũrũ wakwa, tũũra ũmenyete Ngai wa thoguo na ũmũtungatagĩre na ngoro yaku yothe, wĩna meciria ma kwenda gwathĩka nĩwe,
nigukorwo Jehova atuĩragia maũndũ ma ngoro cia andũ othe, akamenya metarania mothe ma meciria mao. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mũrongoragia rĩ, nĩ arĩ kwĩonithagia, no rĩrĩ watigana nake, onake nĩ agagũte ũtũũre wĩ mũte tene na tene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi number 25, page number 25, tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiane a thĩ yothe arĩa mathire mbere itũ, tumbũre maũhoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarwa hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkwacithĩra memo na arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe twĩ hamwe ihoya rĩa Mwathani, tũkairete thĩ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩromũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthĩrĩ ũcio gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũnokio waku. Mwathani tũtongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tuma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroihũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. No tũhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuma thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 473, page 473. Ihoya rĩu rĩ hau igũrũ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa gatano, hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Awa ũyũirwo nĩ tha, tũma arĩa othe makwendete mende kũigua ndeto njega cia Jesu Kristo na maciĩkĩre ngoro-inĩ ciao. Reke ciugo ciaku kũrĩ ithuĩ ituĩke o ta kũgwa kwa mbeũ tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, nĩguo tũciare magetha maingĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ twahoya. Amen. Rĩu nĩ tũgwĩta kama yũke ĩnyitanĩre na mũthuri mũrata witũ, nĩwe gũtũinĩra praise and worship. Kama yatũinĩra praise and worship, nĩgetha tũcoke tũnyitithanie mahoya maitũ me hamwe. Tafadhali nĩtũkei, tukujeni. Ukai. Tugathe tuine praise and worship, twarĩkia ũguo tuine worship, nĩgetha tũcoke tũhoerwo. Athuri ngoria mwĩnaku ĩna ndũmĩrĩri yanyu, nĩ mwĩheo cianyu kuma o kĩambĩrĩria. Ngoria mwĩiraga nĩkĩ, mwĩhũthagia nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a goro.
athuri mwembere kuria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo kuri andu a bata athuri mwembere ati kuria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo kuri andu a bata athuri mwembere athuri twakĩgaragĩria hihi mwĩhiraga rĩngitera mbangwo na nĩguo mũrĩ andũ a bata athuri mwĩte njikaraga rĩirie thũĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ ũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na hotani mũingĩ ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ngahoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Jesũ arora tũmwo nĩakenire agĩkenwa arĩ thĩinĩ wa roho akĩraithe nĩndacokia ngatho nĩkũhũrĩrio ya njĩra nĩndĩthiaga thĩinĩ wa roho ngahoyaga thĩinĩ wa roho ngagocaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria Isiraeli marehera Ngai irio ituna ndĩgũthiĩ rũgendo andũ manjiarĩra ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ngahoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe
murumu nawe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Tũhoe. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twagũthaithagia ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ gĩaku nĩ kĩama na kĩaragia ũrĩa tũrĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 12:12 maandĩko tũkenete nĩ tondũ wa kĩĩrĩgĩrĩro Ngai na makĩria mũno Mwathani tũkahoyaga kaingĩ rĩrĩa tũkũgerera magerio na nĩ ũndũ ũcio kĩgongona gĩaku Ngai na twĩ ngwatanĩro nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kuona Ngai nĩ ũtũrutĩte kũndũ kũraya mũno na gũtirĩ kĩndũ tũkũrĩhĩte Ngai witũ gũtirĩ Mwathani application tũrĩ twekane nĩgetha ũtũkinye ikĩro iria ũtũkinyĩtie mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai ĩndĩ tha ciaku Mwathani citũrutĩte kũndũ kũraya mũno kũndũ tũtangĩahotire kwĩruta Ngai mwega na nĩkĩo Mwathani kĩgongona gĩaku kĩgemete nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ Mwathani tũngiuga Ngai ndũkoretwo hamwe na ithuĩ no tũkorwo tũgĩkũhenia ithe witũ wa igũrũ na nĩkĩo Ngai twĩta kanitha nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mbeũ yaku ndĩũraga ona andũ aku arĩa wĩamũrĩire na wĩthurĩire matirĩ hĩndĩ moraga Ngai na nĩ ũndũ ũcio nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mũnene wa kama tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhonokeria gĩkundi kĩnene mũno gĩa athuri arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai mwega na oro mwaka Ngai nĩ ũrĩtũrehagĩra angĩ aingĩ na nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩkorwo na atirĩrĩri tondũ aya Mwathani nĩo metirwo ituge na nĩgetha matire maũndũ nĩ tumĩte Mwathani harĩa hakuga kanitha ũthomagwo nĩ atumia na ciana Ngai witũ nĩ tũkinyĩte harĩa twendaga na harĩa tũtũrĩte tũcaĩte nĩ tondũ waho tũgĩgũcokeria ngatho ta kanitha Mwathani nĩ twakumia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ maya ti mawĩko ma mũndũ Ngai maya ti hinya wa mũndũ Ngai nĩ hinya waku Mwathani ũrĩa ũtahotagwo nĩ twagũcokeria ngatho na rĩu tũkinyithĩtie magũrũ maitũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai aku moko-inĩ maku Ngai tũkaweteria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ wa igũrũ mũno Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũhete gĩkundi na ũgatũhe hinya mwerũ nĩ tũgũthiĩ kũraya thĩinĩ wa ministry yaku Mwathani twahoya Ngai ũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu we gĩikaro gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa nyũmba ĩno twameteria ũtugi waku Ngai na twahoya thayũ waku Mwathani ũtũikaragie no hoti waku ũtũkinyũkithagia ikinya oro mũthenya Ngai mwega na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani twarũgama haha Ngai reke tũkaragwo tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa wĩkĩte na nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra Ngai mwega twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa leadership ya kanitha ũyũ twambĩrĩire na mũtungatĩri Jane ona leaders Mwathani na evangelist ona kĩama gĩa athuri Ngai kĩrĩa warahũrĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũgakwĩra nĩ wega Ngai tondũ kanitha waku nduonetwo thoni tondũ kanitha waku ndũcokete thĩ kanitha waku no kũgema ũragema Ngai mwega twahoya ũmarathime no meke wega twahoya ũmahe ũgĩ waku Ngai mwega na twahoya ũmũgitagĩre kuna maũndũ marĩa mothe maragerera no makinyanagĩria wega waku Ngai kũringana na ũtugi waku ũrĩa wĩigana na nĩ ũndũ ũcio Mwathani ithuĩ tũkire gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ tũrĩ na mahoya matiganĩte nĩ tũrĩ na makaya matiganĩte oro mũndũ he kĩrĩa ũkire kũrongoria thĩinĩ wa nyũmba yaku tondũ Ngai kĩgongona gĩaku nĩ tũgĩtĩkĩtie na kĩhinya twahoya kĩarĩria mũndũ wothe we gĩikaro gĩkĩ wothe ũragũkaĩra nĩ tondũ wa ũndũ Mwathani wothe ũkinyĩte mũico Mwathani na ũrĩa ũrenda kũhingũrĩrwo njĩra Mwathani mwega twahoya kĩgongona gĩaku kĩarĩria mũndũ wothe we gũkũ na gĩthondeke Mwathani mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre Ngai na ya ciana citũ na ya njiarwa citũ
nĩ tondũ Ngai wĩkaga wega kũrĩ arĩa makwendete na kũrĩ arĩa maikaraga hakuhĩ nawe. Nĩ tũretĩkia Ngai nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkuonaga, na nĩ ũndũ ũcio Mwathani nĩ twahoya ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũririkane Ngai mwega. Gũtirĩ bũrũri ũngĩ twĩ naguo Ngai, gũtirĩ kũngĩ tũngĩta gwitũ Mwathani, na nĩ gũkũ Ngai waigire tũgũtũũrĩre. Na Kenya nĩ andũ mendete Ngai, na nĩ andũ makwĩrĩgagĩrĩra maũndũ-inĩ mao mothe, ona kũngĩ kũingĩ mahĩtithĩtio nĩ tondũ wa gũkwenda. Twahoya tũhe ũũgĩ thĩinĩ wa kĩroho, na nĩgetha tũikare mĩtũũrĩre mĩega Ngai mwega. Nĩ twahoera bũrũri ũyũ na leadership yaguo Ngai, kuma president witũ ona atongoria arĩa tũthurĩte nginya gũkũ mashinani. Tũkahoya Ngai witũ ũtuĩke wa kũmathagathaga, ũtuĩke wa kũmaragĩria, na nĩgetha bũrũri ũyũ wĩikare kũringana na ũrĩa we ũngĩenda Mwathani mwega. Na nĩgetha tũtikanerire gũgathurana, tũtikanerire Mwathani gwetanio na Kenya, tũtikanerire Mwathani kwĩgwatĩra tĩri ũyũ tũtũraga thĩinĩ waguo. Ngai witũ ũkorwo twĩke wega na ũtũrathime. Na nĩ ũndũ ũcio marĩa mothe tũgwĩka gĩikaro gĩkĩ Ngai-rĩ, twahoya matuĩke ma gũkũrehera kuma na ũgooci. Nacio irathimo ciaku Ngai iria ũthagathagĩte mũthenya wa ũmũthĩ ciĩinũkĩre na ndungata ici Mwathani, na ũmatũũrie wega-inĩ waku rĩu nginyagia tene na tene. Na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Asanteni sana, tuikare thĩ tũkũhe kwaya itũ mũtũinĩre rwĩmbo nĩgetha twĩharĩrie jeshi ĩkorwo ĩkĩharĩria na mĩtambo tafadhali. Karibuni.
tuhurire ikani mahurire ruhe rwega ni ngoria Mr Ben haiko jeshi ni harĩirie please moke mena presentation kujeni wale tulikuwa tuimbe Wailers meha jeni ukai Page 9, song number 5. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vyote pia viliumbwa kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia. Milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azitwe dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi atakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Magikara did not get tithes. Aramena tithes marehe. Turehe tithes. To present our tithes. Choir.
tukanie ke combine ginya muhothi tafadhali tutukanie ginya muhothi tuke tondu ena tumaudu tungi hau mbere so to present sisi othe hamwe tuendelee twambararia ndungata ici ciaku Mwathani aya mokite ha kigongona-ini giaku Ngai makirutaga gicunje gia 10 ona kuri angi Mwathani marutite gicunje gia 10 kugerera mtandao amwe mari o guku na amwe Mwathani mararutire wiki iyo o uguo iroke githiraga o makirutaga na ngirucini Mwathani tugagucokeria ngatho ni undu wa kumarathima na irathimo iria umarathimite nacio na ninge Mwathani ona kugia na ngoro ya kuruta gicunje gia 10 kiu no kirathimo kingi kia mwanya ithe witu wa iguru niwe umahotithitie gwika uguo na koguo Mwathani uromukira ngumo icio ona rugoco ni rwaku na riu Ngai mwene hinya wothe tukahoya ati irathimo iria o wereire andu aria mathikagira uge ucio waku wa gicunje gia 10 ukamerera irathimo icio irotura irumaniriire nao urotura Ngai umararamagiria mihaka urotura marathimagira mawira mao urotura Jehova Ngai umahithaga ithagu-ini riaku nigetha kiria giothe marathimite nakio gitikanae gukahurunjwo ni uria muru Saitani na koguo Ngai mahithe kuma kwi mirimo mahithe kuma kwi maundu moru maria Saitani atubangagira ni twaguthaitha muno Ngai ona wamukire igongona riri riao ria gicunje kiu gia 10 Ngai Mwathani nigetha rikuri gukinyire rina mutarariko mwega nawe nigetha Mwathani uthie na mbere kumatuga na riu ninge Ngai ni ithuothe nitukite mbere yaku tutari moko matheri tondu ugite andu aku riria magoma na ungano-ini waku matigoke o uguo tuhu Jehova Ngai amukira magongona maya ma mihothi mamukire Jehova Ngai etikira Jehova Ngai kuona wendo uria twinaguo
iguru ringi wira waku na tukahoya ati ucirathime na igithie na mbere Ngai gutambia ngumo yaku twahoya andu aingi makumenye andu aingi makwende na nigetha nawe uthie na mbere ugiturathimaga riu ninge tukahoya uthie na mbere kurathima o mundu mihuko itu Ngai umiyuriririe nigetha ona rira twathukuma tugatiga gwikiraga mondo-ini iria nduriku ni twaguthaitha muno Ngai utuiguagire tha ni tondu we niwe Ngai uria utwendete na twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu Amen. Twasema tuthie na mbere na rwimbo kifungo kimwe nigetha aya tumahe chance ona ya kuhotha tongu kucia tutina mahe kahinda ga kuhotha koguo kifungo kiria tukuinaga githie na mbere Ndirai Jesu na Mungu birthdays na anniversaries mundu ina birthday anniversary ni kuri karibu Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. Mwathani twagucokeria ngatho tondu we niwe Ngai witu na gutire Ngai ungi tawe na muthemba waku ni wa mwanya Ngai. Thank you Ngai tondu ni ukenagia uria twoka gugucokeria ngatho na tondu ngatho ni ihutagia ngoro yaku. Amukira ngatho cia andu aku aria moka gucokia ngatho kigongona-ini giaku na maundu maria marakwihokera wo tuiguagira tha na ugatuhingiria witikire kumahingia. Thank you Mwathani kwina ndungata ciaku ituritie maruma ma ngoro na ma mwiri magicokia ngatho ndu wa miaka iria mahete ngumo no goci Mwathani ro gucokerera na twakuhoya Ngai umahe miaka ingi miega ya kirathimo ona miaka meingi na miega yurito ni utoria ni undu wa goci wa ritwa riaku no hotani. Twacokia ngatho ni undu wa universally aria Mwathani umahete ihiko kamahe miaka meingi na moka gucokia ngatho Mwathani ro turi ihiko icio uromeka wega oro marwirira na oro mahitho haria ucio muru atangimona na kugie ngoga nyingi thiini ihiko icio thiini wa ritwa riaku kiamukire ngatho kuma ngoro-ini citu na ithu tukihotanagerwo ni we Mwathani na makiria Ngai utuheage itumi nyingi cia guka mbere ya kigongona giaku gucokia ngatho ni tondu we wi mwega. Amukira ngatho ciothe tondu ni ciaku no goci o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tukwendaga twambe tuigue notices soke tuthi hau hangi Akenyambe karibishe andu please before the notices nigetha ona tukirwo maundu maria turerwo tukirwo tuiguite ni tukaribishitwo niguo. Thank you. Ngukienda kuoya kanya gaka ndimunyite ugeni thiini wa nyumba ya Ngai ni tondu umuthi ni muthenya mwega muno wa kama na niguria ugeithio ucio murigainie nake umwire happy kama Sunday. Tamurie kana ni araigua akenete so far. Wow. No murie niki kia mukenia umuthi. Nie ndiraigua ngenete ni kuona ngita enyitĩtwo haha na ngita ĩno nĩ tũrenda ũrwo
ona rĩrĩa athuri mauma haha nguga narĩ korwo matiga gũikara thĩ ngita ĩno ya mberĩ. Praise the Lord. Tũhũrĩre athuri rũhĩ na tũhũrĩre mwene ngita rũhĩ nĩ gũka. Hallelujah. Nĩ ngũmũnyita ũgeni mũno mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũigue ona inyuĩ athuri nĩ tũrakena nĩ ũrĩa mũratũtwara na nĩ tũkenete. Mũthenya ũyũ wa athuri it is a climax ya wiki yothe. Athuri mambĩrĩirie ũhoro kuma Monday magĩtwarithia na rĩrĩa kama chairman arĩũka haha nĩ arĩgweta maũndũ ũrĩa makoretwo ũguo wiki ĩyo. Na niĩ mũthenya ndakenire mũno tondũ chairman wa kama nĩ aheire athuri thiĩ nao matũra pastoral. Na ndaigua pastoral ĩyo ona niĩ ndĩrenda rĩrĩa rĩothe ndĩrathiĩ pastoral ngaheagwo athuri tondũ yarĩ njega. Twarutirie kĩroko thaa 2:30 nĩguo twacemanirie haha na nginya 9 Chris no anjĩraga mũtungatĩri tũtirĩ tũranoga tũthiĩ na mbere. No ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega mũno. Praise the Lord. Na tũgĩcerera athuri aingĩ gũkũ he athuri twacereire one it was it on Friday kũngĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ twagũcereire ĩka ũguo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ni kwĩnao na nĩ aingĩ ona angĩ ndĩrona marauga ũguo marekĩra ngoro thĩiniĩ. Praise the Lord. Koguo nĩ tũkũgoca Ngai mũno mũno nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo na nĩ njega. Na nĩ kwenda kũria kana he mũgeni ũtũgeneire ũmũthĩ. Kũngĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni ndũrĩ wathoma gũkũ rĩngĩ woe guoko twamũkĩre. Hena mũgeni wĩ hau, hena ageni angĩ me hau. Wow. Rũgamai na igũrũ, rũgamai mũikare mũrũgamĩte na igũrũ ũguo. Ni kwaya nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩhigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni mũgeni ũguo we tondũ nĩ wendete kũina mũno ikarai thĩ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa mathaa reke arĩkĩrĩrie hau. Thank you. Rekei tu appreciate ageni acio na rũhĩ rwega. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũcera. Ngai aromwĩka wega na aromũrathimaga na mũkage gũkũ maita maingĩ. Ona mũngĩtua kanitha ũyũ nĩ wanyu no tũkene mũno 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 tondũ this is a church where every person is somebody. Praise the Lord. Na hamwe na ũguo nĩ ngwenda kwamũkĩra officially family ya Mwaura. They are good friends of mine and good friends of me and my husband. Na twamenyanĩire kũrĩa Kĩhururu na kwao nĩ kũu no rĩu me gũkũ na rĩu nĩ aitũ na mũtirakena atĩ nĩ mwagĩa na ageni na andũ mataroka gũthiĩ. Tũgeithie. Praise the Lord. Mwathani aheo goci. Mũrĩega andũ a Ngai. Ona ndĩ mwega. Hamarĩtwa njĩtagwo Margaret wa Irimũ wa Mwaura. Nyumĩte kũrĩa St. James Kĩhururu. Ngai aratuĩka wa kũndathima arahe mũgũnda haha njatha-inĩ na ndĩraka na in fact mũgũnda ũcio ngĩanjĩrĩria mũthingi warathimirwo nĩ mũtungatĩri Njoroge. Hĩndĩ ĩyo nĩguo atũtungataga kũrĩa gwitũ Kĩhururu mena mũtungatĩri Jane, no hĩndĩ ĩyo ndakĩamũrĩtwo. Ndĩraigua ngenete ndĩ harĩa hagĩrĩire
tondu nä ndä rerä te ithe witå atuä ke wa kå nyonia kanitha å rä a ngå thiä na ndamå hoya na roho aranyonia gå kå St James atä nä kuo njigä irwo å tungata. Mwathani arogocwo na ndä må honoku. Jesu niä na Jesu twä ndå gå nä atharire rä rä a ngorire hana ta kä å ngå yå atä ndathamagia ngameria ciothe, no nä arä kirie kå nguå ranä ria akä nyonia atä kwĩna cia muoyo na cia gĩkuũ, ngĩciarwo rĩngĩ na maĩ na roho mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ngakĩigua gũkenera Jesũ ũcio watharire ndigane na maũndũ ma thĩ, ndĩmwĩhokage, ndĩmũthiagĩre, ndĩmũtungatagĩre, na ti-itherũ nĩ akwandĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩu mũthuri wakwa tũtinoka nake nĩ akorirwo etwo handũ na akĩamba kumagara, twagĩũka na kairĩtu gakwa na nĩge gwĩkĩgweta. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Agocagwo ũguo. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Wambui wa Mwaũra, and I love God as my personal savior, and ũrĩa ingiuga nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩra, and I am looking forward to grow and find a home in this church. Amen. God bless you. Wacha tuwaombee nigetha ndeto yethi wega gucia So tumere karibu sana thiini wa kanitha uyu na muigue ati ni mwakinya na mutiguthie riu gucaria kungi guku riu ni mukinyite na nitumwamukirite na ngoro theru kaniru. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe, we niwe witaga andu aku na ukamatonyia mugunda-ini waku o andu hao na riu aya Mwathani maraturite matungatite parish ya Kihururu, na riu ni uronire ni wega Mwathani o marehe mwena uyu nigetha magutungatire me guku, tondu tungata waku ni muingi muno. Na riu Jehova Ngai manyitanagire hamwe na ithui riria turiukaga thiini wa kigongona giki giaku, ugaturiithia, ugatuhunia na ugatunyuithia. Mwathani twahoya ati riria riothe me guku umahuthagire uria ungienda no marathimage na irathimo ciaku cia iguru. Na ningi ni twahoya ati matuike kirathimo kuri ithui na ithui tutuike kirathimo kuri o, na ni twaguthaitha muno Ngai ati tutwarane twi ngwataniro, ni tondu Mwathani wendete ngwataniro, na ni twahoya muno Mwathani ati ni turi gukenagia twi hamwe. Kimarathime riu, urathime Mwaũra, urathime mutumia uyu wake Margaret, urathime ciana ciao ona cio ingi matanahota guka umuthi. Mwathani othe tumamukirite na ngoro nene na tukahoya Ngai ati ni uri mekaga maundu manene twi guku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani muhonokia witu. Amen. God bless you. Tumewakaribisha kabisa. Asante. Leo nigukienda kugweta o kaundu kamwe gakonia athuri kamwira njokeirie mutabania wa muthenya wa umuthi. Wa mbere ni ati athuri nio metete mutungatiri Alice uyu twinake haha mbere nigetha aturiithie na kiugo kia Ngai. Reverend Alice ni munata wakwa na nitutungatite nake na kandathima muno na makiria iheo ciake iria Ngai amuhete ni ingenagia tondu ni akinyagira young people in a very special way. Ciana, youth, teenagers, ndana muhuthira na ngona agitungatitwo ni Ngai muno. Riu ningi umuthi ni agitumitwo ni Ngai na ni aguturiithia na ni mukumuigua. Rekei tumwamukire na ruhi rwega. Reverend, oigue ni tukenete ni guka na God bless you so much. Riu athuri riria chairman ariuka haha ni agukimuhe muongozo, no ni njui athuri ni mari no tungata muingi muno menaguo na ni megucaria mbeca umuthi tondu ni mari quotas mari haga cia diocese cia archdiaconary cia dinary cia ki, no turi oho ithui ta kanitha
nĩ tũmahete wĩra athuri wa gũthondeka kĩharo gĩkĩ twĩnakĩo harĩa he kanyũmba karĩa ke harĩa kona-inĩ washroom harĩa tũthiaga, na nĩ ndaikaranirie thĩ na atongoria a athuri na tũkĩona athuri no mahote gũthondeka handũ hau, na kwoguo nĩ tũrongoreirie mũno atĩ nĩ tũkũma support nĩgetha tũthondeke handũ hau nĩgetha haikare ta itũũra rĩrĩ. Gũkũ nĩ Kitusuru na Kitusuru ti Nairobi, kwoguo rĩu na washroom ĩyo ĩ hau nĩ yagĩrĩirwo ikare na level itũ. Ona ndĩreciragia kanitha ũyũ korwo kanitha nĩ ũbatithagio, ndaũbatithia ndĩwĩte St John's Kitusuru, tondũ rĩu rĩ nĩkuo Nairobi, na kwoguo nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũ-support wĩra ũcio, nĩ tũgũ-support. Kwoguo Ngai witũ atũteithie mũno, na nĩ njũĩ ndeto nĩ gũthiĩ wega. Atumia nĩ twaririe nao na tũkĩrana tũgũthondeka kitchen ĩna harĩa na tũcoke tũthondeke mĩbaũ ĩno nĩgetha ndĩgatũnogagie mũno, na nĩ njũĩ wĩra ũcio onaguo no mareharĩria, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka o maũndũ ma ũtugi. Nĩ ngwenda ũhetu ndĩmũ introduce a group that is here, na moke haha ndathoma marĩtwa mao, tondũ rĩrĩa twaikarire thĩ twĩna kĩama gĩa PCC nĩ tuonire arĩ wega tũkorwo twĩna kĩama kĩratũtongoria kĩa development nĩgetha maũndũ mahote gũthiĩ wega thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na ndĩraria na andũ me haha na ndĩraria nao na tũroka ira tũracemania mũcemanio na tũrerana atĩ rĩu nĩ ithuĩ kĩama kĩa development, na nĩ ngwenda kũ launch kĩama kĩu nĩgetha rĩu kuma hau twa launch nĩ marĩcoka rĩu tũikare thĩ nĩgetha mabange maũndũ developments cia kanitha ũyũ ũrĩa igũthiĩ. Na nĩ ndĩraiguire merana atĩ rĩu tondũ nĩ tũrarĩkirie gũthondeka horo, onago nĩ tũtigĩtie hanini mũno kũgayania haha gatagatĩ, tondũ nĩ tũrenda twĩkĩre mĩrango ĩrahingũka wega, mĩrango ĩhanaine na horo ĩyo, na marauga rĩu thutha ũyũ tũgũthiĩ haha thutha nĩgetha tũtige gũkorwo twĩna nyũmba haha thutha ĩrũgamĩte ĩroneka ta tetigĩtwo, na nĩ megũcoka maikare thĩ matũhe mwongozo, tũkwĩharĩrio, tũgũtwarithio nĩgetha wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu kwoguo nĩ ngwenda kũ launch that group, na andũ aya magĩũke haha mbere, na nĩ aya David Buthia, Benson Mwangi, Kahoro Gaciri, Biuta Munyua, Kariuki Mbũrũ, ũkai o ũrĩa ndĩramũthoma mũgoka, Ngei wa Rũĩ, Mr. Ngarama Kamau, Pauline Mwangi, Jane Jenga, Anjeri Kamau, Joseph Mwangi, ucio nĩ egũkorwo ena ithuĩ in absentia tondũ outside of Kenya right now, Chege Kaveto, Waĩrĩ Thũmbĩ, Magi Ndwaru, Tabi Enkaraja, Mungai Tharĩki, Chris Mũgũkũ, Mary Ndũngi, Karanja Ng'ong'oi, Samuel Kĩbara, DK kana Daniel Kamau, Ngũgĩ Kĩarie is also no nĩ anjĩrire nĩ akinyire rũcinĩ because he was also out of Kenya. Rose Wamalwa, ũcio nĩ representative wa English service. Annabel Wangari, ũcio nake nĩ arafuraire nĩ arathire no ena ũhoro ũyũ na nĩ tũnyitanĩire mũno. Na James Kimario nake nĩ representative wa Kiswahili service. Nĩ muona timu ĩyo tũtikĩmahũrĩre irũhi. So timu ĩyo nĩ ĩracagũrire chairman ũrĩa ũrĩikaragĩra gĩtĩ rĩrĩa megũcira, na chairman aratuĩka nĩ Bwana David Ng'ang'a. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you. Na no maracagũrire secretary ũrĩa ũrĩandĩkaga maũndũ, nake aratuĩka nĩ Benson Mwangi. Oya rũguoko tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Ngũria marore rĩu na gũkũ nĩgetha tũmahoere, tũmahe kĩrathimo
kia wĩra ũcio. Na rĩu tũcoke tũgĩeterere kuma kũrĩ o ũrĩa megũtũ drive na ithuĩ we follow suit. Ndihota itarĩ nawe, ndihota itarĩ nawe, ndihota itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa, ndihota itarĩ nawe, ndihota itarĩ nawe, ndihota itarĩ nawe ngoro-inĩ. Ngai mwene hinya wothe, nĩtũragwĩtia hinya mwerũ igũrũ rĩgiĩ ndungata ici ciaku, athuri na atumia arĩa Mwathani ũronire nĩ kwagĩrĩire makorwo matũnyitĩrĩire itemi rĩa gũtũthondekera na gũtũbangĩra maũndũ makoniĩ development cia kanitha ũyũ. Na mũthamaki mwega Ngai, wĩra ũyũ nĩ waku, ti wa mũndũ. Nĩ twagũthaitha mũno atĩ ũmaiyũrie na hinya waku mũingĩ, ona ũmaiyũrie na roho waku mũtheru, ona ũmahe ũũgĩ mũingĩ mũno mũno ta ũrĩa wahete Solomon, ona no wambĩte ũkahe ũũgĩ mũingĩ mũno ithe wa Solomon David. Jehova Ngai, twahoya atĩ aya marĩthiaga matongoretio nĩwe, na aya Mwathani marĩbangaga o maũndũ marĩa wathanĩte, na ningĩ magĩtũtongoria na ithuĩ Ngai tũhana kanitha nĩ tũrĩnyitanagĩra nao Mwathani na tũkona tũkĩgocithia o rĩtwa rĩaku. Na koguo Mwathani twamahoera hinya mwerũ, twamahoera Jehova Ngai matũtware o ũrĩa Jehova Ngai ũngĩenda. Na koguo tuĩka ndereba wao, tuĩka mwarimũ wao, tuĩka Mwathani mũmarori, na nĩ twagũthaitha mũno atĩ kanitha ũyũ nĩ ũkũhumba na riri mwerũ. Nĩ tũrahoya gũthiĩ kũraihu Ngai, nĩ tondũ arĩa wĩtongoreirie Mwathani matihotagwo, na nĩ twahoya atĩ aya hamwe na ithuĩ Mwathani tũrĩonaga maũndũ marĩa ũtwĩrĩire manene makĩhotekeka gwĩkĩka, no tũtirĩonaga kũhotwo, tũtirĩonaga Mwathani gũcoka thutha, no tũrĩonaga gũthiĩ na mbere. Na kwoguo nĩ twaraunji rĩu gĩkundi gĩkĩ na twakĩraunji thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tumahũrĩre rũhĩ rĩu na maikare thĩ. Thank you. Na rĩu kwoguo nĩ ngwenda kũ hand over the mic to our leader, Bwana Mathu. Take over. Tuthomerwo notices. Mũrĩega. Mwathani agocwo nĩ tondũ wa ageni. Njĩtagwo Grace wa Thairũ na nĩ niĩ ngũmũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo. One Hour with God nĩ ĩgakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizens magathoma Wednesday thaa 3. Mothers Union tũgathoma gũkũ Wednesday thaa 5. Nĩ tũraririkanio atĩ rũriĩ mena harambee yao mũthenya wa Sunday, koguo tũkamanyitĩrĩra. Children's Department ina maũndũ matatũ ĩkwenda gũtũmenyithia. Nĩ gũgakorwo na Kibishiku Dinner Fund Day ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 17 wenana mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa Kibishiku, na o mwana akarĩha 250, ciana cia mĩaka 3 nginya mĩaka 10. Nĩ tũthiĩ na mbere tũkĩmũmenyithagia, tũkĩmũririkanagia, na nĩkĩo twamenyithio tene nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, o dinari nĩ gũgakorwo na Dinari Teens Membership Day mũthenya wa 25th August, mweri 25 wa August, na marĩhi nĩ ciringi 100 o teen o mwana, ciana cia mĩaka 12 gũthiĩ na igũrũ. Magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ wa ciana nĩ atĩ nĩ gũgakorwo na Kabete Archdiaconal Two Rivers Tour ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 24 wenana kũrĩa Two Rivers. Marĩhi nĩ ciringi 1,000 o mwana, iria igakorwo ci cia transport na lunch.
na nĩ magathaka mĩthako ĩtiganĩte. Evangelist witũ nĩ aroria arĩa aciari manote date cihana toũ. Mweri 23 wa mũgwanja mwaka ũyũ tũrĩ nĩ gũgakorwo na gũcokia ngatho kwa aciari, godparents na candidates arĩa megũkorwo makĩigĩrĩrwo moko mwaka ũyũ. Mũkaririkanio hĩndĩ ya Thanksgiving nĩ tũkuaga iheo nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Mũthenya wa mweri 22 wa mũgwanja mwaka ũyũ tũrĩ nĩ gũgakorwo na rehearsal. Candidates othe no mũhaka magoka kana nĩ magĩrĩirwo nĩ gũgoka rehearsal ĩyo, na arĩa magoka tu nĩo makaigĩrĩrwo moko mweri 19 wenana mwaka ũyũ tũrĩ. Koguo aciari mwĩharĩrie nĩ tondũ wa ũhoro ũcio hamwe na godparents. Na maũndũ macio mothe, rehearsal na Thanksgiving na kũigĩrĩrwo kwa moko wakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa ACK St John's Mwĩmuto. Hena imeithia cia ikuũ. Ithuĩ family ya Leonard Njung'e Njũgũna kana Biro nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Leonard Njung'e Njũgũna kĩrĩa kĩonekire ũmũthĩ rũcinĩ rwa thaa thita. Nĩ tũramũhoya ũnyitanĩri wanyu kahinda-inĩ gaka twĩna ũritũ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Gathega. Handũ-inĩ ha family nĩ David Karori Njung'e. Ithuĩ family ya Edward Karori Karanja nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa Rachel Wambui Karanja ũrĩa ũrarĩ pharmacist kũrĩa Nyathũ na Level 4 Hospital na nĩ mũtumia wa Patrick Karanja Kĩrũrĩ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo tũnyitanĩre na inyuĩ kĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ hakuhĩ na Mũirinĩ Karura ka Nyũngũ. Mathiko magakorwo mũthenya wa Thursday mweri 13 ũyũ wa mũgwanja, na handũ-inĩ ha family nĩ niĩ wanyu chairman Leonard Karanja. Maũndũ marĩa tuma namo. Thank you nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Rĩu nĩ ũndũ wa welcome chairman wa kama nĩ tũkũria parties na mũndũ waku na mwĩharĩirie mũtũringithĩrie rũmwe rwega andũ magĩchangamke nĩgetha metĩkire gũtũnengere kĩrĩa matũreheire mwena wa kama. Tafadhali. Tũrũgamei twĩharĩrie. Yes. Mwathani atũrathimaga, rathima mawĩra maitũ, ũrathima mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. Mwathani atũrathimaga, rathima mawĩra maitũ, ũrathime mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. Weka beat. Weka beat huko. Sarap. Jikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ, jikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ, yakwa njerũ wĩna riri mũingĩ, etũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie, makiuma thĩna tani mũingĩ na wega. Hĩndĩ thiaga ndĩ thĩinĩ wa
ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ nĩ gũcũthĩrĩirio njamba ciothe iria cia Mwathani ikĩrũa na matharaita meru makĩroho matangĩhoteka wega amũkĩinia hanini niĩ Yesu arora thuri nĩakenire ena gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho ekĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩkũguũrĩrie yo njĩra ya ma wega sundu gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania no haleluya no haleluya no haleluya kũu tũgacemania no haleluya no haleluya no haleluya kũu tũgacemania Tokaina na Jesu, tokaina na Jesu. Yeah, tokaina na Jesu, kau togasemania. Tokaina na Jesu, tokaina na Jesu. Tokaina na Jesu, kau togasemania. Tokaroga roga, tokaroga roga. Yeah, ni tokaroga roga, kau togasemania. Tokaroga roga, tokaroga roga. Tokaroga roga kau tugacemania. Makofi kidogo mugĩcapotia thuri Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũcio ndĩriragĩria gũtiarĩa kĩrĩwe Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria makofi jameni musapoti boy child wewe gũtirĩ kũramenyithania ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ na nĩnjũĩ aguũranĩrio gũkahanana nake Jesũ gũtiarĩa kĩrĩwe Ngai wakwa igekuona marundurundu yeni nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria arata makara mwĩra-inĩ matũrumbeta na macoro nĩguo matheganie mũhiki gũtiarĩa kĩrĩwe Ngai wakwa wewe igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria weiniai hanini ona ithuĩ arĩa matathiaga kũrĩa no moneire haha mwakĩregera haha na mũregere kũrĩa mũgakĩinĩra kuo ĩni Jemedali Yesu jemedali hallelujah jemedali Yesu jemedali jemedali Yesu jemedali ali yetu jemedali Yesu yumwamba hallelujah yumwamba Yesu yumwamba wewe yumwamba Yesu yumwamba ali yetu yumwamba Yesu aokoa aokoa
wazee aokoa, aokoa, Yesu aokoa. Yeye aliye juu ni kiongozi, Yesu kiongozi, ni kiongozi, Yesu kiongozi, kiongozi, Yesu kiongozi, yeye aliye juu kiongozi, Yesu jemedali, yeye huyo jemedali, Yesu jemedali, jemedali, Yesu jemedali, yeye aliye juu jemedali. Yehogona kere kiadu yakeniria ngai ari iguru gekenina gekuona kerubi jehereria gĩconoko haleluya, haleluya, makofi ya juu, makofi ya chini, amen. Asante sana. Ndola twahota kugoca nginya hwainĩ rĩu ndola ndinie tondũ mathaa nĩ magĩthiĩte mũno na mũthenya mwega. Ngwĩciria itaneta MC nĩ ngwenda kũmũhe the program ya wiki ũrĩa ĩrarĩ. Mũrĩega nĩ mũkenete ndinamũgeithie niĩ gũkũ kũgĩire rugarĩ ũmũthĩ nĩ ndireciria nĩ July tondũ ndiĩrĩ gũthigina ndĩrathigira ndĩroria ndĩrĩcoka gĩtĩ-inĩ ndute igoti. Anyway, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, Ngai nĩ mwega na nĩ tũmuonete wiki ĩyo tũkoretwo ĩ njega mũno tondũ twanjirie maũndũ ma kama o kuma Jumatatũ tũgĩthiĩ ũguo Tuesday tũgĩthoma gũkũ 1 hour with God, tũgĩcoka he anake me haha ũmwĩtagwo Kinyanjui no ke ũgeithie andũ. Kinyanjui ararũgamĩrĩra nĩ patron, Kinyanjui nĩ patron wa Mwimuto Whalers Football Club, no ũramĩrũgamĩrĩra na he committee twafomire. Committee ĩyo ya formo na some various bro arĩho, bro no ũrũgame. Nĩ harĩ na ũcio ũngĩ no Pauline, nĩ harĩ na Ngarama wa Mũkondi na Kinyanjui nani twarĩ committee ũguo tũgĩform committee kanini tondũ ha suggestetwo atĩ nĩ wega gũteithagia mbeũ njĩthĩ na tondũ Kinyanjui nĩ arũgamĩrĩra nĩ patron wa Mwimuto Whalers. He kinyũthi kĩendagio gũkũ Mwimuto, kinyũthi kĩu gĩkĩendio tũkĩona tũcangithie mbeca na mbeca icio cigĩkinya ngiri 76 na tũkĩhota kũgũra kinyũthi kĩrĩa na tũkĩmagũrĩra indo cia kwambia wĩra. Ĩrarĩ o part of Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Ndĩraririkana ndarũgamire haha ndĩ Sunday school ndokaga Sunday school gũkũ arĩa matanjũĩ njĩtagwo Alex Njũgũna no rĩtwa rĩa gũcaria mbeca Nairobi njĩtagwo Kinyanjui, rĩu nĩrĩo tũcaragia narĩo mbeca gũkũ Nairobi. Aya ũmũthĩ njũkire kũmũcokeria ngatho tondũ wa kũnyitanĩra na anake Mwimuto tũmetaga jeshi. Tondũ kanitha ĩno kũrarĩ na andũ aingĩ mũno arĩa macangire mbeca, aingĩ mararĩ a kanitha ĩno. No ndukania na Gĩthweri ndikerũme rũrĩmĩ nasema watu wengi wenye walituchangishia pesa, wengi walikuwa wa hii kanisa na tunawashukuru sana sana sana. Tunataka kurogama na jeshi eno hito. Vijana ni wadogo lakini unapata wamejitupa kwa mihadarati vibaya sana. Aigene makarazi metakwa, aige ni aria thomete nao no ungimarora aige mahana korwa kwa no twi age mates no ti ati ni akoro ni gacohiga kamara gutha thiku ici turageria kuka control kidogo tu, hata kama wataacha tunamwambia hata kama mutaacha tu control kidogo, si ndio? Ndamucokeri ngatho muno wila se umuthi maimana game maimana muthako 11:30 riu tutinahota guka ithuothe tukoragwo twi vijana 45 mutihore makofi hane tukoragwo twi 45
no riu aria twahota guko mothe ni anini muno mokire service ya mbere alafu mengera guthie guthaka muvira ngwicirie ngurugamira hau lakini ni nyuma ni ngwicirie tukwinaga chorus no ndaigua mathaa gutire no raheana mathaa ni mathu ni ga chorus kanini muno mathu ene riu tondu ni thiku ya kama ngwenda kwina na athuri ene kama mutiuke haha ni karwimbo very simple tha ciakwitire mihaka kono muthi turi o muoyo hinya wa gicoka giaku niguo tukinyitie haha titheru wiembeneza niwe mutuhe hinya amukira ngatho tucokere gabasi kau titheru hinya wa gicoka giaku niguo tukinyitie haha titheru wiembeneza niwe mutuhe hinya amukira ngatho baba niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania. Asanteni sana, Bwana awabariki. Gokete na mundu umwe reke tu demo introduce dakone haya simama tu kidogo kuja salimia tu watu. Uyu tukoragwo nake office uyu niwe turateithania nake mwana Mwathani agocwo hamari twajitagwo kiama Kariuki na ndimahonu kwine njendete Jesu muno na turateithania na muthuri uyu na angi guku thiini matuteithetie muno uguo mwaigua hena anake mahana athuri akuru muno na tutirenda uguo turenda imwana ikiuma thukuru cigoka cigathaka mubira kidogo igacoka mucici nogu cigeka homework igakoma igacoka thukuru etiguo thank you muno amen. Ni nguriganirwo kuga ndi muhonoku na ndina mutumia umwe na ndina kana haria ngoragwo na ciana igiri kamwe ke haria kamwe ke mucii murathimwo muno. Gwiciria Kenyanjui ni mumuonaga TV-ini ako the main program ako nayo ni ari ingi cia YouTube na ki no muno akoragwo iho itagwo Classmate iko KBC. Gwiciria nikio amwe mararigwo mamuonaga ko ako TV-ini ya KBC ako na program itagwo Classmate. Tuma Tuesday tugithi Wednesday tukigia fellowship na committee tukiuma Thursday tukiruga then Friday ni mugura mutungatiri akiuga ni athire pastoral agithina ngimune athuri kiasi agithinao pastoral na he athuri turacereire ndiramona na ni thank you muno ni inyue ni gwitikira gwitwo turonire athuri turahota kumarekereria ringi muthuri onire thira na kuu na tutiramenya kuria ri tugae no kurega kanitha na ringi ti kurega itiguo ni twacereire athuri kadhaa na ona wiki ino eroka no tukumenya aria twatigirie no tukumacerera then ira solo ogikirite mbica cia ira ecio riu ni Christmas thiete pastoral na mutungatiri iyo on Friday then hari na cia ira turena kigoco turena parties no mushirika witu kiria ndireka ndikama ndirageria na ku identify kiria taranda iria tukoragwo nacio tariu aweru no bwana wa weru baba ondirega gwitwo na no ithu twamuthikire na no akuria gituamba kwa house no brother ya house riu no witu riu ni kugeria ona kuendereithia taranda iria twi nacio ni muini na ni inaga ni ari nyimbo ciake na no gukigeria kumaka na nie mwahe mbeca ndiracihuthira no ria ciagiriire niguo tondu ona kucaria taranda ito wira no wira wa Ngai turaruta thank you riu gii ni kigoco kiria kirari ira
ira twaina muno na nikio raguo murambo wakwa ni urathi ukiura na riu that was our week na wiki yagithira umuthi na riu igithira umuthi nikio riu ndiracoka hari inyuĩ ngamwĩra atiriri he project tuhetwo kuria ni mutungatiri turathondekire horo njega muno horo irathondekwo ni kanitha actually he andu maroka makoria ta ni ingi turakire aca ti ingi turakire no iri irariho irekwo refurbish njega riu hena koro ke hari uguo ako hari uguo karitwo ni muthwa bawe-ini riu niyo project ya turerirwo tuthakarie nayo hakorwo he handu hathaka na turakiuga ni tukwanjia na haria mugutukinyithia icio ni mbica cia ira iria turakiri nahuo haha andu mararite makagoca ningi makauga ni mahuta ringi turendaga irio ingi riu handu hau ni tukuhathondeka kuringana na indo iria mugutuhe na ukiri na maundu mau mangi maiko diocese-ini ta kuriha quarters na ngiari uguo MC uria ndiracagurite to mimero yakwa njugire ni urire riu no ngukaribishe uke ni kahinda gaku utwire uria riu tuguthie kuma hau bona wa binda uke ugituterethe hau hangi na mutungatiri ndina certificate haha cia andu eri ndirona andu ngwe guku na bro guku ni ukumahe twarikia niguo magikorwo na certificate ciao iria ciari cia kama niwe njetereire wa binda kanitha muriega horera irohe niguo ngena urume handu haha ti hahuthu hakorogama handu haha mundu arogama akariganirwo ni uri mutungatiri wito Reverend Jane na mutungatiri uria tugeni muthenya wa umuthi the leaders athuri a kanitha evangelist na kanitha yothe atisana ya mwimuto muriega ringi nge ndugamite haha ndinoka kajuga ndinoka kurogota mbeca ndoka gwitia mbeca to ni twi mwena kurogota murogota haria cigitwo karota ciikite atia na ruci mihuko yanyu to nginya ngitie nge ndoka gwitia mbeca ero cio ngi atiriri wa binda kirerenda haha no mbeca mwire uguo no mbeca ndirenda no tana ni mbitu utana ni mbituke turathire handu hangi twina chairman uyu wito wa kama mucamani ni turathi nake ndigo auga atiriri ati ingineo 2,000 haha ri mwanda muno marike athuri mutihe 200 3 mana muthuri marauga atiriri ici 2,000 uroreka atia urora ona ho ugikorwo wina kiheo ngai ni akurathimu gatiri kioro kiu kari ki 300 200 ugucikioha ugu na jogo cikia na diaspora no marajigua gwiciria ni maratwirore ni meraigua maundu maraturenda guku riu ni ngunda athuri othe murugame haria muri mundu etagwo muthuri arugame tumuhure ruhi rumwe rugamai mundu etagwo muthuri horera athuri acio ruhi athuri acio ni ingi ni mokite muthenya wa umotho nyiterera murugamete uguo muge na mugambo athuri no mure tuconoke ni tuguconoka riu uguo murugamete athuri mutigaikare thi tukwanjia na mwena uria bwana Charo ni wale ndie nguhuthira u bwana Maina to no gukari abothi tukwanjia rwira ya mwisho uria tukwanjia na athuri na me mwena uria na mundu okaruta kindu haha tukwanjia mwisho uria ndugucoka hau ukuma jo thiururuke ucokera wekete atia omotho tigothi na matura atuya na matura tuthi na mubango mweru twarikia cio tukarwe no engi haha mina ni ukundeithia na me keep light me kumira mwena wa right mumira right magacoka left mundu acokera wekete atia aikarite thi niguo tuguthie niguo tigirire mundu wothe ni twamuona na uria arenda gu support athuri twarikia athuri tuguthia atumia ani moya atumia tona munyitirira mwena bica cia Mothers Union ti horo mugeni ni tumunyitirire athuri amana munyitirira ugai na hinya mana munyitirira kwaya athuri amana munyitirira mutikameke thoni akoya kindu muthuri amakagio nikio nigwikwo thoni ta njirage ni macete gwaku nyina wa binda akauga atiriri ukamwira turugire cai akauga atiriri ndurarutete mbia cia cukari ira muthuri ucio ni akua ki ni akua ngoro koguo na nyuma tukorera athuri yake athuri a ngoro mumahe indo cianyu na niguo project ya mena cio cituike cia gwika ati athuri a memwe no ikara ithe twanje na athuri a mwena uria oguo twauga athuri warehe kindu giaku haha ukauma oguo ugathiururuka sorry twakwanjia yanjagio ni iheke ni ihenya na ikara ithe sorry kwanjio ni ihenya na ihenya ni chairman na komiti yaku ni nyuo kwambiriria guka haha banga iraini chairman komiti ya chairman yeko Charles haya ekwendorera chairman na komiti yake moke haha
tũkwanjĩrwo nĩ chairman. Chairman nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 35. Twĩ hamwe. Maina aruta ciringi ngiri 25. Papa Kibe aruta ngiri 4, mũhe ngiri 4. Peter Munyua amũhe ngiri. Mase ndiwe rĩu rĩngĩ tirathomeka tũhe ngiri 1 nĩ Mase. Mase Wambui atũhe ngiri 1. David Njogo na aruta 500. Kerie Koigi ngiri. Jojo ngiri. Na aratanga mũhe ngiri 1 na 500. Ciothe cioka ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 35. Mũhũrĩra irohe. Thank you sana Bwana Chairman. Magacokererwo nĩ our elder niwe Bwana Ngarama wa Kabaka. Ani akwenda guthoma indo ciake ciothe iria arehe haha. He andu ndĩorĩtie tukorwo twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ no matinakorwo meho no nĩ mandũmĩire mbia. Wa mbere nĩ Njenga ũcio akoragwo Amerika, he Ng'ang'a akoragwo London, he Wanjirũ witũ nake akoragwo Amerika, he Kennedy akoragwo London, no akoragwo Canada, he Sam nake akoragwo London, hamwe na niĩ mbeca iria ciothe ndongania nĩ ciringi mbia iria Bwana Ngarama arehe hamwe na arata ake na bamĩrĩ yao atũra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 28. Rohe. Arauga ndarĩkĩtie hena ingĩ ci thutha. He mũgeni ũranjĩrĩte nĩ egũka Njoroge. Arauga na mũgeni wake Njoroge gũkũ. Njoroge wa Mbirũ nake akoragwo London. Njoroge wa Mbirũ. Okay, nĩ agĩũke tu. Njigara nĩguo tũrĩkane na Ngarama hamwe. Mũhũrĩra irohe agĩũka kuma kũrĩa London. Rohe. Okĩte mũno. Mrs. Njoroge wa Mbirũ nowe rĩu wĩ haha. 6. Mũhũrĩra irohe nĩ atũrehera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 3. Rohe. Rĩu twĩ haha he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Charles Dairo wa Thungu. Okay, nĩ niĩ njĩtagwo Dairo wa Thungu na nowe Chalo. Ndĩna arata ndĩrahoete mbeca kũrĩo na nĩwe akomagweta. Ndĩna mũndũ wĩtagwo Kennedy Ngũgĩ, Kennedy Ngũgĩ Kamau nĩwe Kũng'ũ, nĩ brother ithe wa Mwĩhaki akoragwo kũrĩa Maju US, nĩ araheire 30,000 shillings. Ndĩna my brother ũngĩ ũkoragwo ũcio mũtimũ wetagwo Dan Mũrĩithi, onake akoragwo US, nĩ araheire 13,500. Ndĩna my daughter Cindy ekũrĩa Embu nĩ andũmĩire 1,000. Ndaheo nĩ Ndũngi wa Mwatha no ti ũyũ. He Ndũngi wa Mwatha ũkoragwo Gathiga kũrĩa kwa Nderu nĩ araheire 1,000 shillings. Ndĩna mũrika wakwa wĩtagwo Makovo nĩwe Renson Kanyĩrĩ nĩ araheire 1,000 shillings. He mũthuri tũnjũgaga nake wa Shira Cooperative Bank aikaraga harĩa Njatha-inĩ nĩ araheire 1,000 shillings. Ndĩna mũndũ wa Hardware, good friend of mine o Isaac Mũciri haha Nairobi Hardware nĩ araheire 5,000 shillings. Ndĩna my cousin wĩtagwo Michael Ndũngi wa nyina wa Tabi nĩ araheire 3,000 shillings. Ndĩna wakine wakwa harĩa ndamwĩtie oro rĩu Chalo Mbuthia nĩ ahe 500. Ndacoka ndĩna wakine ũngĩ wakwa ũkoragwo Maju US etagwo Edward, nĩ cousin yakwa Edward Munyua kana Buti nĩ andũmĩra 7,000 shillings. Total yoka 63,000 shillings na nĩ ndagĩ crown na ngiri 10 ciakwa. Ciothe cioka cigana? Ciothe nĩ 73,000. Ciothe cioka o ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 73. Rohe. Thank you so much Bwana Charu. No tũthiĩte wega thuri na kanitha. Ngai arathime na ameke wega. Nĩ ngiri 73 na nĩ arehe. Nathikĩrĩrio nĩ mwendwa wakwa Grace. Na uga hena mwendwa wake Grace Dairo. Auga nĩ ũkũmũikĩrĩria. Auga nĩ atũma na M-Pesa o andũ na thimũ yake ĩ moko-inĩ nĩ aikia. Rĩu tũhe Chris Mogoko nĩ atũhe ngiri 4. Rohe. Thank you sana Bwana Chris. Tũhe Ben nĩ nake Ben atũhe ciringi ngiri cigana. Ben nanyita ndikwenda gũtara.
15,000 na gwageni akani mari ukarengero thank you tuhe wakine wakwa wetagwo Kariuki Boro my chairman wali kari yakwa karibu sana ona ni ndirahoete no ndiraheirwo ni andu eri atatu Jeffrey Kimani wa Gaceru arahe 10,000 wakine wakwa wetagwo Thotha arahe 2,000 na muthuri tulimagia nake arahe 700 na nyina Mburu anyongerera 5,000 orori ogo ciothe ni 25,000 nake muthuri ogwetwo Kariuki wa Mburu ni aturehera 2,025 rohe karibu thank you muno twina Kironyo haha nake ni atuhe ciringi 2K thikiriria ikaro rugano rwega rwi haha ate Kironyo rugamo hau atuhe ciringi 2,000 na acoka agwa kero kianjiriria ni aratuhe 1,000 ciringi 100 karoheni to tuthiete wega thuri majaje nake na wa committee ni atuhe ciringi 500 rohe twina Kamau Ngarama Kamau wa Ngarama nake ni atuhe ciringi 2,000 na mundu murata wake Moses Karori amuhe ni cousin amuhe 4,000 hena Githuku Njung'e 2,000 hena Githuku Ndung'u kana house wa Bailas amuhe 500 ciothe mundu bado dina andu a media maregete makũnjikĩrĩria ũmũthĩ no moke andu a media ici ciha Kamau ici ciothe ciroka 8,500 8,500 oh nĩ njoe cio cina chairman 8,500 cioirwo gĩthũngũ-inĩ nĩguo Kamau ũngĩranjĩra ndikũnyitĩte rĩu kwĩna arata kwĩna acio mareĩta media andũ a media nĩ andũ ahiũ mũno media gũkũ maragũtembea kũmũikĩrĩria nĩ mokĩre haha moke haha nĩo twetereire andũ a media nĩ megũkũ kweri mokĩte mũno acio magĩũkaga ona inde wa committee ya kama na ndambĩte kũra hanini na maroka maranjetha na maranyona na ndarehe ciringi 2,000 hori wa iro yonanie tondu ageria no tuthiete wega riu ni media nĩ mamũikĩrĩria na mbeca nyingĩ karibu sana thank you andu a media thank you muno bwana Kamau wa Ngarama no waikĩrĩrio hau tutithiete ũru rĩu ngũria aba my chairman athi harĩa ũguo toga mũthatu nĩguo tũgũthiĩ naguo twakwanjia gĩtĩ kĩrĩa kĩa mũico twakwanjia na athuri okorwo wĩ mũtumia ndũkamba wĩka atĩa ndũkamba gũka enjagio nĩ ihenya tondũ harambe nĩ athuri maĩ mothe mareka nĩguo mũke maikĩrĩria rĩ angĩkorwo kuĩte 500 rĩ ũhũre maita na cigana tondũ nĩ mona kĩo gĩkĩ nĩ mona kĩo kĩao matikwenda wĩka atĩa gũconoka twakwanjia hau mũico athuri ũkai rĩu rwĩrĩ ya mũico nĩyo tũranjia nayo karibuni sana Jesu ariho athuri maikaraga wega Jesu ariho athuri maikaraga wega matekũhĩngĩcana thengio mũno nĩ atũhe ciringi 1,000 thengio mũno nĩ atũhe mbeca athuri nĩ magania 1,000 asante sana nĩ atũhe mbeca 500 karibu sana my friend haha rugama yo guo muthuri ucio haha rugama haha na twa ciringi 500 na acoka auga chairman wa kama amwetie thimiti cigana ithatu twanjia wira ucio hau asante sana ohe thengio muno 1,000 asante sana thengio muno maelda muthuri uyu amrata na tuma ciringi 2,000 thengio 1,000 thengio muno mungai 5 asante 1,000 thengio muno hena mbeca nyingĩ no njega nĩ njega biũ ikarai thĩ nĩguo tũthiĩ yange nao bwana Maina ngwĩciria no tũrathiĩ wega my chairman tuthiĩte wega mũno rĩu tũtiranjia mbere katũrũmĩrĩre kĩrĩa tũranjia thutha magoka ũguo tũkarigia na mbere athuri arĩa me hau thutha nĩo maranjĩrĩria athuri arĩa mwe tũtigũthiĩ na matũũra tũgũthiĩ na tũtikarĩte kanitha arehe Ben hau no tũranjĩrĩria aya thuku okay na muharakishe matire mathaa matire mwena witũ thuku karuheni 500
Asante sana bwana Thuku. Muthuri mrata wako wetagwo Kamau. Mbeca nyingĩ, karibu sana, karibu. Okai, royo ona muthuri weho mwere arogame mũriganĩtie nake. Ngiri ĩmwe, thank you. House, jamba yawa, ngiri ĩmwe, asante sana. Jamba ĩngĩ yawa haha ya magegania, karibu sana. Bwana Ndũngi na twecirinji ngiri 5, Karoheni. Thank you very much. Thank you so much. Mwesta Ng'ang'a atuhe ngiri ĩmwe. Thank you very much. Thank you muno, mbeca nyingĩ. Baba nĩ atuhe ciringi 500, thank you muno. Maikara thĩ athuri a mwena ũyũ nĩo marokĩra na tũranjia harĩa, ndiũ kana nĩ harĩa he kĩndũ kĩega kana nĩ ha tũranjia harĩa we nĩ worona coka hau nĩ hau ũguo twanjie hau tũra keep right twacokera left twanjie hau twambie he Mbugu wa shop tũkĩte harĩ kĩndũ kĩega ũguo tũkĩte ũguo maũndũ mathiaga wega eni mathiaga wega na twa ciringi ngiri ĩmwe thank you very much ngiri ĩmwe thank you pesa 500 ngiri ĩmwe thank you very much Mashadha Maesinia 500 karibu sana baba Mugo pesa nyingi 500 ngiri ĩmwe asante sana our leader ngiri 2 thank you sana Bwana Ndũngi nĩ atuhe tukinyirio hau athuri nĩ otheri Ndũngi na twa ciringi 500 na coka mũrango ũmwe wa kĩoro kĩu tũkamwĩtia no sasa no ũrandĩka maũndũ macio mothe atuhe mũrango thank you sana ngiri ĩmwe thank you ngiri cigana ngiri 10 mohorera irohe ngiri 10 tahe mũthuri ũcio ngiri 10 nake DK na twa ciringi ngiri 5 rohe karibuni sana nake mwana na twa ciringi ngiri 3 mohorera imohe twarĩkia hau tũgũthi mwena ũyũ he mũndũ tokĩte evangelist ndokĩte tanakinya hau Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega atĩ mathiaga wega na twa ciringi ngiri 1 asante sana Gĩthuku ngiri 1 thank you mũthuri wa kanitha Karanja 500 twerwo ĩrĩkũ tũrĩrwo ĩno okay nake Thairũ mũthuri wa Chiare nĩ atwa ciringi ngiri 1 asante sana tũkwanjia rĩu harĩa Gĩthuku nĩoka na Karanja nĩoka agahati karathuri angĩ haha naswa naswa harĩa Mr. Kahoro ngiri 1 asante thank you MC thank you muno ngiri 1 atuhe 500 na secretary wandĩke atĩ wĩra wanjia hau nĩ akarĩha mũndũ wa moko mũthenya ũmwe asante sana atũthiĩte wega rĩu twĩ harĩa twĩrũĩrĩa kwaya nĩ inyuĩ mũrĩrigia twana mũsupport mũno tũkwenda kũmuona hau tũkwanjia harĩa he bwana chairman tarora nĩ ha twĩrũ ĩno ya Buthia Buthia twambĩtie hau harĩ we Buthia Charo aha okai Jesu ha maũndũ mathiaga wega matihĩngĩcanaga na twĩ marĩa marĩa tũkwenda mekwo mũthenya wa ũmũthĩ Charo Buthia nĩ kwa Charo 500 na no ikĩrĩria kĩndũ kĩega hau thengio mũno 500 asante sana bwana Jao ngiri 1 thank you majeje ũroka haha ndĩ okay akandũroka haha rĩu twĩrĩre ya mũico ĩrĩa ĩna my able chairman John Waire Thombe no atũkwanjia harĩ we tũkĩte ũguo no tũthiĩte wega ũcio ndangĩtũrekia nĩ my chairman twĩ harĩa kona ĩrĩa mokĩte wega mũno karibu sana Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega tũkinyie hau nĩ akinya nĩ atũhe ciringi ngiri 1 asante sana haha hena mũrata witũ wĩtagwo Kagũnda no ndĩkũmwĩta mũgũnda rĩu atũhe ngiri 1 na 500 asante sana twĩna mũthuri ũcio mũrata ngiri 1 Mr. Thombe 500 mũthuri ũcio ũrũgamĩte hau nĩkia ciringi ngiri 5 thĩinĩ wa pay bill mbeca nyingĩ no tũthiĩte ũru ngiri 1 tũrĩahe ngiri 1 tũrĩahe mbeca nyingĩ no tũthiĩte ũru rĩu rĩ athuri megũkinya hau rĩ hena ũrũ ĩngĩ hena athuri angĩ me haha nĩndanĩrĩra baba wa Boi nĩ aruta ngiri 5 thĩinĩ wa pay bill na nĩ ikĩrĩrio ngiri 1 nĩ ndia wake rũhĩ thiĩte hau bwana Mathu nĩ atũhe ciringi 500
Asante sana. Twathirira hau. Athuri ndona ta mathirira hau. Athuri mathirira hau. Okay, hena angĩ. Wajĩra mathira atĩa? Magana matano nĩ twaheo. Karibu sana Bwana Kaigai, our leader. Nĩ atwahe ciringi 1,000 rũhĩ. Athuri tũtithiĩte ũru, no tũthiĩte wega. Bwana Chairman, athuri nĩ mathira. Mr. MC Daikemo kamwĩra ũthiĩte mũno, tafadhali andũ aya KAD 450N na KCA 475G mũngĩtĩkĩra tu no mũhingũrĩre andũ mũhingũririe. KAD 450N na KCA 475G tafadhali. Okay. Thengiũ mũno. Athuri acio me haha kwaya-inĩ mareruta mbeca hamwe na kĩ? Na kwaya. Tondũ ndona meho nĩ mekũrehe hamwe na kwaya. Ndĩrĩ maitho na ndĩramona no nje mehoka hamwe na kwaya. Atumia nĩ muona tũthiĩte wega na ngũnye tũmũrorete igũrũ mũno. Mwana tũnyitĩrĩra na tũmũnyitĩrĩre. Na harĩa hothe mũthika sasa tũkĩjakora hena kĩ? Hena mũtumia. Atumia na iretu na acia angĩ othe nĩ kahinda kanyu na tũchairman twakwanjia. Okay, twĩna okay, mauga mekwanjio nĩ our able Reverend Jane. Karibu. Mũtungatĩri witũ auga nake no ready nĩ atwahe ciringi 3,000 rũhĩ. Okay, au ona mũgeni ũrĩa auga ndegũtiganĩrio nake. No witũ thengiũ mũno nĩ atwahe ciringi 500 rũhĩ. Twakinya hau Bwana Chairman wa kama tũkwenja atumia arĩa meraini arĩa athuri mathiĩ noguo tũgũthiĩ nĩguo tũthiĩ na ihenya tũtikũtaga na matũra. Reverend wondekere tũthiĩ kahora hanini tuone kaĩ tũgũkĩhota kwaga kĩoro kĩu twateng'era no kĩage gĩa gwakĩka hega ndagĩka 5 korwo ndarĩkia. Atumia acio me hau twanjie na raini ũguo athuri moka. Mrs. Mungai nĩo tũrathiĩ nao. Mũndũ keire kĩrĩa wĩ nakĩo rũgama ture haha Ngai nĩ agũkĩrathima. Thank you. Rũĩ no mũtumia wĩ hau Bwana Jojo. Nĩ twaheo ciringi 2,000. Karoheni. No tũthiĩte wega. Aya. Chairman. Nĩ mũtumia wa chairman. Sorry, nĩ atwahe ciringi 2,000. Asante sana. Na aya mangĩrĩ gũkĩra Mr. Chairman, aya mwena ũyũ ũngĩ. Karibu sana, twaheo ciringi 1,000. Asante sana. Ũtana tugire ũtana nĩ kĩ? Ũtana nĩ mbĩtũke. Atumia arĩa merwo no mokĩre moke maikĩrĩrie athuri. Tona mũikĩrĩria ũtio twamũrekereria. Thengiũ mũno. 500. Asante sana. Ũtirĩ mbeca tũraira ũkai twĩrũ ĩyo yanyu. Asante sana, mbeca nyingĩ no tũthiĩte wega thiĩte ũru. Jesu arĩ ho atumia maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Atumia 1,000 no tũthiĩte wega, 1,000 mbeca nyingĩ no tũthiĩte wega, mbeca nyingĩ no tũthiĩte wega. Ciringi 1,000 atumia mũtũnyitĩrĩre mwena ũcio tũrĩhe ciringi 500. Asante sana 500. Thengiũ mũno thengia mbeca nyingĩ. O nake no ũtũmĩra M-Pesa shiringi 500. Asante sana no tũthiĩte wega. Kahora ũrenda atĩa? Change. Ahenda 500 merĩ. Thengiũ mbeca nyingĩ thiayo na mbere mũgĩũkaga. Twĩrũ ĩno rĩu twarĩkia hau rĩu twĩrũ ĩno atumia arĩa merũ ĩno ũkĩrai. Ũtana tũgĩe nĩ mĩtũkĩ tia gwĩciria kĩrĩa Ngai akwĩra nĩkĩo ũkũruta ũkĩra ũrutĩte. Atumia arĩa me haha thengiũ mũno. Our former leader thengiũ 500. Tũrĩahe ciringi 1,000. Asante sana. 1,000. Asante sana. 1,000. Thank you very much. Twa ciringi 500. Thengiũ mũno. Na haha tũrehe na nĩongerera 5 nĩokĩrĩria mũthuri wake nĩ nĩongerera 500. Thengiũ mũno. 1,000. Asante sana. Maitũ itũ thengiũ mũno. Ngai akũrathime. Asante sana. No tũthiĩte wega. Rũĩ no tugotana nĩ mbĩtũkĩ arĩa twanjĩrĩria atumia arĩa me mwena ũyũ ũkĩrai mwĩterere athuri na inyuĩ. Mũtiũkĩre haha hatirĩ na atumia. Ciarĩrĩ nĩ agũkĩte. Thengiũ mũno no tũthiĩte wega. 1,000. Asante sana. Mbeca nyingĩ 500. No tũthiĩte wega, no tũthiĩte wega. Ũkai ndũkaire kĩrĩa wĩ nakĩo, ndũkaire kĩrĩa wĩ nakĩo. No nginya twage kĩoro. Karibuni sana. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno maitũ itũ. Ngai akũrathime. Twĩ gũkũ na kũrĩa. Mungu akubariki mũno. No tũthiĩte wega. Twĩ haha moke na Mr. Joe twĩ hau ũguo. Jesu arĩ ho atumia
Chai na tuhe ciringi ngiri ĩmwe. Abai mũtigĩre o hau. Na tuhe ciringi ngiri ĩmwe. Aha. Mwathani agocwo. Atumia ona arĩa angĩ matarutĩte mwakinyĩrĩrwo, niĩ nĩ ndaikĩrĩria atumia othe, matha nĩ aikĩrĩria atumia acio othe na ciringi ngiri 5. Matha nĩ aikĩrĩria athuri acio, mothers na ciringi ngiri 5. Kuona ũtanaruta wĩ mũrũgamĩrĩre. Thank you mũno mũrĩa iroĩ. Thank you very much. Maitũ witũ, thank you mũno. Karibu sana mwena ũrĩa. Tuthiĩte wega, tuthiĩte ũru. Ngiri ĩmwe, thank you sana mama Mwĩhaki. 500, Ngai akũrathime. Wambũi witũ. Wambũi nĩkia 5 na M-Pesa. Tiru-inĩ itũ na no tuthiĩte wega. 500, thank you mũno, Ngai akũrathime. Mungu akubariki, na tuhe ciringi 400. This is my dear wife, na tuhe ciringi ngiri ĩmwe, nĩ anjikĩrĩria, asante sana. Mbeca nyingĩ. Ngiri ĩmwe he Mrs. Ngiri ĩmwe. Mbeca njega, tuthiĩte wega, tuthiĩte ũru. Kuoya mũcokaga mũhuko, nĩ mwĩtwo na mũnyitĩrĩra. Nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ. Maitũ witũ, thank you mũno, ngiri ĩmwe. Waithĩra my cousin, ngiri ĩmwe, asante sana. Mbeca nyingĩ, 400. Nĩ atũhe mbeca, no tuthiĩte ũru. Maitũ witũ, thank you mũno, Ngai akũrathime. 500. Barikiwa sana, thank you mũno, tuthiĩte ũru. Rĩu twakinya harĩa ho. Harĩa ekwaya. Athuri aya maranyitĩrĩra kwaya, nĩ macharu. Na njĩra nene mũno. Kana megotongorio nĩ gacaria ngano ĩtana nyitĩrĩra mũno. Rũgamai na inyuĩ mũke haha. Thank you mũno. Asante sana. Nyina cuka ngiri 3. Mũhũrĩra irohe. Thank you. Nĩcenjia gũcaragia. Natũhe mbeca njega maingĩ 600. Nĩ kwaya twetereire. Ona harĩa ũngĩ wĩ haha uma gwetha change no change uma haha 500. Rĩu kwaya nĩ inyuĩ rũrete igũrũ. Tũhe ngiri 3 nĩ wacuka. Hena mũtumia ũngĩ ũtegũkĩte haha. Akamau nĩ atũhe mbeca njega. Thank you very much. Aya, atũhe ngiri 1. Kwaya nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ. Hokĩte kwaya erĩ ndĩratara. Ũtigĩtie angĩ ta 10 na 3. Kwaya nĩ inyuĩ rĩu ũkai mũtũhe mbeca. Tigũtara nĩ mĩtũkĩ. Ũtara nĩ mĩtũkĩ. Na kwaya gwatuĩka nĩ mekũheo mbairũ. Ngiri 1. Thank you very much. Maitũ nĩ aikia ciringi ngiri 1 thĩinĩ wa pay bill ya kanitha. Asante sana. Hata shilingi 500, thank you. 500, asante sana. Wa house tuhe pesa nyingi, wa danuko tuhe pesa nyingi. Gasheri ni hata shilingi 500 na ikeshimo kodi watigeria u. Thank you muno. Thank you. 500. Mwana Mary, thank you. 500. Na hari ikeshia gwathi. Leo twakinya hau mutungatiri witũ. Ngwenda kũririkana mũthuri warũgamaga haha. Kahinda kariho. Atatu wita mwarimu ng'ang'a augaga atĩ tweka Macedonia. Tũgwĩte thimiti 3. Floor ya mbere nĩ njĩkĩre tairo. Na rĩu hau hangĩ hatigarĩte nĩ njĩra mũkũruta. Na twakire nyũmba ĩrĩkũ? Nyũmba ĩyo. Mũhorera irohe mũthuri ũcio. Tũkwenda gũcokia kanitha ĩno. Harĩ kahinda karĩkũ? Kahinda karĩa twakaga kĩ? Macedonia, ĩno tũgũcoka. Thank you very much. Twakenagio mũno nĩwe. Ũtara tũkinyĩte na ithuĩ no gũtũgũthiĩ. Asante sana. Mungu awabariki na mweke wega. Horera irohe. Asante. Thank you very much. Na nyinyi mũhorera irohe. Asante sana. Thank you chairman. Thank you MC. Thank you. Ndona nĩkĩo ũrahoete wĩra. Ndwaruta wĩra mwega biũ. Ndaruta wĩra mwega. Aruta wĩra mũthaka mũno. Ona ndakena. No he andũ ariganĩrwo nĩ arĩa mauma kũrĩa igũrũ. Nĩ mauma na kĩndũ. Ndona hatirĩ wokĩra. Mũtungatĩri ithuĩ tũgũkinyia hau mũthenya witũ. Kĩndũ ngũkũhe ndacokia ngatho ni no gũcokeria. Ta rora ũcio ũngĩ. Mwĩre ndamũcokeria ngatho on behalf ya Kama. Ndagũcokeria ngatho mũno. O harĩa hothe wanyita itemi wiki ĩkĩanjĩrĩria arĩa mandeithĩrĩirie gũbanga maũndũ matiganĩte committee nĩ ndamũcokeria ngatho na inyuĩ na mũtungatĩri onawe gũtũhe rũtha tũtongoria athuri nĩtũgũcokeria ngatho mũtungatĩri witũ nawe ndwaruta kĩndũ wĩ mwerũ. Thank you so much. Na leaders o harĩa hothe ona ihoyo ũtũmĩte nĩtũrakwenda. Niĩ ndĩrakinyaga ngamaka tondũ ũrathiaga kũhoya mũndũ mbeca mũrata waku akwa niĩ ndĩna Kama itũ na kũrĩa gwitũ. Rĩu ngarigwo nĩ atĩa no niĩ ũrĩa ndona magegania haha ona ũrĩa ndĩreciragia tiguo hathiĩ makĩria. Ndacokia ngatho mũtungatĩri nĩ ngũkũhe certificate ciĩ haha. Athuri aya nĩ arĩa mamũrirwo kũrĩa kĩamũro kĩrĩa kĩarĩ mweri 17
nĩ bishop na nĩ megwĩtwo nĩ mũtungatĩri oke nĩguo amahe certificates ciao. Kwĩna Renard Ndũng'ũ Thairũ. Thank you. Tumwire congratulations umuhurire iruhe. Afuatwo ni Kennedy Kironyo. Congratulations tumuhurire. Wanage thuku athie kuruta ngari karutire. Okay. Sawa. Asante sana. Tuhurire athuri a Kamaruhi. Atwihurire ruhi ithuothe. Nĩngũria kwaya itu mututongorie rwimbo number 35 to welcome muhunjia witu tafadhali. Turugamei tuine rwimbo. Jesu we unyendete. Nĩngũingĩha harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wa kũhonokia ithambaru-inĩ ciaku. Niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa. Wĩhitho wakwa nowe, na mũrũ wakwa nowe, ndikaigatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre. Niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, ũndoreire tha ciakwa. Mathaa maya. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, na thank you Mwathani Ngai ngĩthiĩ kwaria ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũndũmire nayo wĩtĩkĩre kũhũthĩra, nacio ngũmano rũgo cigũcokerere, na ithuĩ ngoro citũ tũhingũre nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe handũ, na nĩgetha gĩciare 67 na 8 na 100 nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twaho ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikarei thĩ. Yes, Mwathani agocwo kanitha. Nĩtũronana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tarora neighbor yaku one kana nĩ mũkenu. Nĩ mũkenu. Mwĩre waga gũkena nyũmba ya Ngai gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũgakena. Mwĩre ũguo. Waga gũkena nyũmba ya Ngai, ta mwĩre ũguo. Waga gũkena nyũmba ya Ngai gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũgeka atĩa ũgakenera. Ĩni. Tondũ gĩkeno rĩ gĩtũmaga mũndũ atũre. Nĩ mũĩ ũguo? Ona gũkena rĩ gũtũmaga mũndũ ongererwo matuku. Ona gũkena rĩ gũtũmaga mahĩndĩ maku magĩe hinya. Ona ũkaga cukari, ũkaga pressure, nĩ ũrĩkũ ũngĩ ũrathĩnia andũ? Ona homa ĩgeka atĩa? Ĩkaga nĩ ũndũ wa gĩkeno. Koguo banga gũkena. Banga gwĩka atĩa? Banga gũkena. Niĩ njĩtagwo Alice na ngoro yakwa nĩ njega na Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ, na ngaigua gũkena gũka mwĩ mũtũ. Ithuĩ tũikara Kamangu na mũthuri wakwa, no ndirĩ ndoka mwĩ mũtũ. Twanatungata na mũtungatĩri Jane kũrĩa Kĩbiko, ndanatungata Kĩrangari Boys, nĩ ndarĩ chaplain wa mbere wa Kĩrangari Boys, na thaa ici tũratungata Dagoretti. Na Dagoretti ithuĩ tũrĩ athuri anga anana tũkĩte mũno twĩ 10. Gũkũ ũguo ambai mwĩhũrĩre rũhĩ athuri nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria. Kanitha itũ nĩ athuri a 10 na twĩna ngatho kuga Happy Comers Day. Na nĩkoragwo kĩndũ ndĩtĩagĩra naguo nĩ kumenya athuri nĩo Ngai aheire wĩra, kana itiguo? Agĩthiĩ akĩkora mũndũ wetagwo Adamu akĩmũreha mũgũnda wa Eden, akĩmũhe wĩra mũnene mũno, caring, taking care, kũmention nyamũ ciothe,
athuri akihe murigo tugacoka tukona Abrahamu Isaka Jacobu akira Danieli eti athuri acio the Ngai amehokeire maundu manene na thutha tugacoka tukuona ngoga cia athuri koguo athuri muri afata augo muineirwo athuri muri afata na ndiwe muiraga niki na kidore ni yenu koguo mugithio go na njira mugathi mwitite sawa sawa mutigathi mukujite gingo lift your shoulders high nikumenya it is you sawa sawa na muthuru wothe arugame position yake neetikie neiyurie cause you guys mugirugama harahe hanyu ndirakwira guku kungihana paradise ni moyo uguo thenge koro hana paradise muthuru wothe angirugama haria Ngai akite atia amuigite tondu muthuru wothe we guku kwi handu Ngai akite atia akuigite. It is a praise that the Lord has positioned you so rugama ho no rugame gingwere iguru utungate tondu Ngai aragwita you are priesthood wewe raku ni kwambararia moko ukarathima nyumba yaku you know wihokeirwo tungata wa muthinjiri Ngai nyumba yaku athuri ni mwambaragia moko mukarathima atumia anyu na ciana cianyu tamaka we ni we wihokeirwo horo ucio ona ofisi iria Ngai akurathimite uretwo muthinjiri Ngai andu ni mwe muthinjiri Ngai ofisi icio cianyu Ngai amuhete wage ni kurugama ukarathimithia andu makainuka maria arathima. I tell you athuri ma ndirakurinyu muri amagegania ati na Ngai angenda gukwambararia anyambararie nie tamake kuhuthira muthuri ni moyo uguo indo ciako ira ciothe ingenda sina muthuri ni moyo uguo ai athuri ndirona ta muretikia wega you know na mugatuma nginya andu ta ithwe tume kuria tumire tugoka guikara kwanyu tugetagwo ati Mrs ni muri andu avata inywe kuna kuothe tumire tukiingira box na tuoka kuo tugetwo Mrs na kujugaga ati ni gwakwa ene matire kuo muri andu avata mugatuhe indo ciothe mugatwihokera ciana mugatwihokera nyumba ona taito dino ithu tuigaga kana itutiri moya andu afata mbeca ciothe ngari ciothe cianyu ne citu inyu muri andu agoro rugamai harehe hanyu na muone Ngai akimuhuthira na ndirakwira by the end of the story atukurugama kuri iguru tondu no turathie very soon muthuru wothe arugame eroheana account ya gwaku mucie. We're well done, my faithful servant. Iyo nio climax yo horo. Mwathani agocwo ati muthuru wothe wege ikaro giki Ngai akwihokeire haria akwihokeire. The climax ni kurugama mbere ya Ngai akwire ciana ni ndakuheire ithatu ciothe no areheire Mwathani. Well done. No wacithomithirie no wacirerire wacoka wacihe Jesu. Faithful servant, enter into my joy. Mwathani agocwo atumia othe nenyu no mukarugama mucokia athuri aria Ngai amuheire. Ni mone gwo horocio na tondu rigwa thaa ici mutiramahe wendo iromo ni ciahehire mumenye Ngai no akamuria nathire handu hangi turero hiki atumia mumenyera iromo itigake atia itikahehe tondu no gacicokia ni ugacokia muthuri ucio Ngai akuheire urathimi cia andu gakora ni gwekire atia ni kwahehire no hetwo kindu kia goro kindu githaka ati nginya kore anja athuri maroragira muthuri waku kumaka nari koco ndamunyita oguo you know na wewe nake ando ndakumenya thire nakuo. Hallelujah. Kogo ni arorwo na hurirwo thimu orio weha uroka thaa cigana ningwetereire tondu we nowe kemutaraka ni horocio ona atumia no meke atia mahurirwo thimu morie hare mundu akete atia ari reke tutige gutekana each for granted tondu kahinda no kanini mutirigura muinia ne we koma endia tothie sherehe niki na mesiona gotira ino rwembo na kore aja rusacete gucaca na mesire tuheto maendia gotire rwembo we koma endia tothie sherehe tothie tugakene maisha no maya kanitha-ini tothie tugakene maisha no maya maisha matakire rivers. Imagine Ngai agatuhe misi mithaka agatuhe ciana no gutire rwimbo weko gutire no heho Ngai arenda twarahuke twanje gwitana maendia tondu kahinda no kanini sawa ihinda no rere maisha no maya gutire mangi
na maya nimo magukena kiu ngai akuhete gikenere ringithia irwimbo muthiururukio maisha no maya ona moka nyumba ya ngai turi sundu andu mahorerete okuhorera na na roro ne ruo rwimbo gutire na ihinda ringi rucio ni mwikano gwakona sundu rucio no twage sundu no muthi ni tuheirwo sundu tumiringithia maisha no maya gutire na mangi maisha no mariku maisha no maya reke itukene tondu ngai ni atuhete ihinda kandi mwitu athiguru muthuri ucio ni agakorwo nake ona utagakimumenya kana waku we mutumia ucio ni agakorwo waku wathiguru utagakimumenya angimonanagira kuria ndumaine ndumuone muthenya tuonane tukene maisha no mariku maisha no maya gutire mangi na mwathani atuiguire tha sawa na tukene tondu ihinda ni ririku na Daudi akiuga this is the day that the Lord has made rucio rutakiriro waku uria no nyuo thakare we humbe ukenia mundu ukenio rucio utagagiukira nduikani ugekatia ni ugokira umuthi no ihinda ria kuheana kahua umuthi no ihinda ria gikis rucio ritaga giki kiega rucio no gikiatia no kiage ni muthenya mwathani akete atia athondekete nigetha ngene tondu rucio no njage gukorwo ndi mwathani atuiguire tha athuri muri agoro ni nyendete athuri muthuri wakwa ni mumathai ni mumathai na endetwe rwimbo rumwe twikira rwimbo tugathiururuka tukuga maisha no mariku no maya na inyu please twirutanirie o haria mundu ari twike atia twirutanirie nigetha twathie mbere ya ngai okay well done faithful servant enter into my joy ngai agocwo riu ndire na maundu maingi ngwenda twari maundu manini muno mweri ni mweri wa kigongona ni mweri wa kigongona tera neighbor mweri wa kigongona thimu ituruga owning the altar owning the kugwatira kigongona na wagwatira kigongona ri ucoke wegwatire ndungata cia kigongona ni mweri wa kutenda na kufanya haleluya kwegwatira kigongona na kwenda ndungata cia kigongona no andu ingi matire mamenya mystery ya kigongona ni giki kigongona ni handu lifted a platform kindu kia bararite iguru kigongona na kanitha-ini kigongona twina kio giki ni giitire thakame haleluya na thakame ya haha muthenya korago enjigo nigetha ithu tuke twithambire nigetha tutherio nigetha tugie riri na tuhote gukenia ngai kogo tutiranidi maundu maingi haha tondu thogora ni wekire atia ni warihirwo ni Jesu Kristo ageita thakame yake ni undu wa nie nawe nigetha tukahonoka mwathani agocwo kogo tutiranidi ngotoko haha twandikiwa rowe ne royoru na ne rowe rwa thakame ya Jesu Kristo no kwina uria mwathani arenda ria toka kigongona-ini giki na ngoretwo ngiciria atiriri rimwe Kristiano ri tuhagaga ngoga niki tuhagaga gikeno niki tuhagaga riri niki na ithu turi andu akigongona na kigongona mwene kio ena riri na ithu twagioneka twina riri double ndi tondu uria watugurire na thakame ena riri mwathani agocwo tuhagaga riri niki na ria ndiragerie gwiciria uhoro wa kuoni kigongona mwathani arandutirwo maundu matatu tukwenda twarania na inywe maundu matatu maria megutuma ithuĩ ciana cia kigongona tukorwo na riri tukorwo na ngoga tukorwo na thaka na ndirero kindu gwito modus operandi namuga githungu kiu ati kindu kiria andu ithu tukwenda kumenya ni modus operandi ngoretwo ngithie ni ndithiete temple na ni ndirathiete kure muthigiti ure hara Nairobi just okwenda kuona andu acio maikaraga atia na matungataga atia na ndiroga terere every institution his system cia wero cio sasa so modus operandi ne kuga undu ucio wagio ne gwika atia nigetha wagire nigetha ugecama nigetha ukenere so savitha tu ngai araheire ati akorwo ithu a Kristiano ni tukwenda kugia ngoga akorwo ithu a Kristiano ni tukwenda kuona miturire itu ikigia riri wa gaturume tugitungata ngai thiini wa kigongona giki he maundu manini tugwenda twiririkanie maria ngai arenda ithu a Kristiano tumamenye nigetha tumenye the modus operandi tondu ngai maundu make matikaga kiundutho haleluya no a Kristiano menda gwika maundu kiundutho
No, God is God of order. No kwina uria arenda tweke aria tweke gongona-ini. Hallelujah. Tondu na gwito mucire kwi mubango kana itiguo wokiraga ugathie bafu kanitha-ini ri ona kukwenda kugie mubango igoti-ini kwi mubango macukuru kwi mubango kana gutire handu hatari mubango ona kuka nyumba ya Ngai ukunidi mubango. No ndu wa mbere Ngai arakorirwo akindirikania akoni tukwenda kuona kigongona andu a Ngai nigetha ona tugiana ndio cio wa kigongona ni tukunidi kindu gwigwito repentance and brokenness. Repentance and brokenness. Guka tunyihite na tweririte akristiano ni twageire wira tondu twahonokirio miaka 20 tuturagio wira. Akristiano ni twahonokire no tondu ni twahonokire ri is there difference andu monaga na kuria nja itu ithu andu akigongona akora honokio ni cio ithe wang'ania reke wiki atia ni ko kindu mona githaka kimagucagiriria ati akone tukwenda Ngai atuheriri tukatae kuzoea madhabahu twage kuzoea ki madhabahu. Ngai araga guka gutucerera tondu ni twazoeie madhabahu tukiuga turi Anglican tukigia kandi tukigia member tukigia wira na tukiiganira. No gutiguo Ngai arenda everyday tukaroerwa thakame tugoka twinyihite nigetha tuthambio na twagire makiria. Mwathani agocwo ati twoka nyumba ya Ngai ri Daudi ugire atia ndiringiraga jemete. Hallelujah. Andu maingiragira haria koko ona andu nginya matina magira tondu twamenyire guka ki nyumba ya Ngai nange maingagira nginya nyumba ya Ngai matirame kana maingirire nyumba ya Ngai mareciria mari o mucii because there's nothing that is happening in their life. Ni mukurika mutumia ora waturaga huraga thakame amenyiri athi gucemania na Ngai na akiuga my life will never be the same again. Ati guka nyumba ya Ngai wagio ni guka kuma na expectations kuma mucii no kugo muthe ndirathi kwamukira kiama giakwa omothe ndirathi kwamukira honio omothe ndirathi kugarurwo ni Ngai nigetha njagire makiria ukiingira hario kiuma hario kuma wina wira ni undu wa guka winyihitie ni undu wa ikaikite atia winyihitie okuga ta Daudi urugire thiini wa the 351 Daudi akiuga atiriri nginyeria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku waigana tondu wa uguo matha maku mari maigore theria mehia makwa o gutharia. Mwathani agocwo atire woka kigongona-ini giki you are not better. Gutire mundu mwega gutire mundu perfect ati we woka uria utarie uke were Ngai theria mehia makwa gutheria tondu nie ndire mwega. Mwathani theria na ndungiuga urugamite ni ukuga urugamite utherio ukuga winyihitie. Daudi agicoka akiuga atiriri ati we Ngai ri igongona retigukenagia. Mwathani agocwo noguo nie ngurite ihaki ria njino tirio we ukenagio nirio. Mwathani agocwo igongona ona nyama cia njino ticio we Mwathani gukenagia. Magongona ma Ngai ri ni roho uria muthuthuku. Bwana Yesu asifiwe. Ati akone tukwenda kugia ngoga riri-ini na wira wa Ngai tuoka Sunday tuke na ngoro iria thuthuku. Bwana Yesu asifiwe. Ngoro iria thuthuku na magongona ma ngoro iria thuthuku na ngoro iria ithuthukite na ekahera. Ngoro iria ikite atia ithuthukite na ekahera iyo Ngai ndungimeira. Ngoro ndungika atia ndungimeira. Ngoro yo thuthuku. So every Sunday akonto kwenda kugia hinya wa kigongona tukainuka naguo mucii mawira-ini maitu ciana citu maundu-ini maitu. Ngai ni akenagio ni ngoro iria thuthukaga. Ngai ni akenagio ni ngoro iria broken whether ni mataitu kana twina mbeca kana twina utonga icio Ngai ti ciarenda. Arenda ngoro. Arenda ki ngoro iria guthuthuka ngoro iria inyihitie iyo Ngai ndakameira. Kuri ria othe ukarugama haha kiria giothe wendaga ugiuka gukindira irikaniro ciaku cie Ngai Ngai akuga amukira tondu ngoro iyo niyo ngenagio ni iyo niyo ngoro ngene ti mbeca ti magongona ti nyama cia njino icio ndikenagio nicio akiriwe mwene cio kana itiguo indo icio ciothe ni cia Ngai. No waruga we ngoro iria thuthuku na ngoro iria inyihagia nie ndikameira. Twarugama haha things will never be the same again. Toka twinyihiti muthenya wa kiumia. Number 2 safi yake ria koni tukwenda kuona ngoga cia kigongona turugame na promises of God.
Do the neighbor promises of God. Irekaniro cia Ngai. Inyu ni muria Ngai amwirite kiugo giake. A Kristiano ni muthoma kiugo kia Ngai. Nie ndi mwega, Ngai yokuo wi murathime ukiumagara, wi murathime ugicoka. Ciana ciaku ni ndathime, wira moko maku ni murathime ukiumagara. Wewe ni riri waku, ni gwambararagia, ni muriithi waku. Icio ciothe ni irekaniro cia Ngai. Na Ngai arenda kuigua ciana ciake igicigweta. Riria iroka kirikaniro, riria iroka kigongona-ini kia Ngai, ugoka utengerete niguo ni njui Jehova, we niwe muriithi wakwa, ndire kindu ingiaga. Ugoka kuga the promises of God ukarugama nacio. Tondu Ngai ugaga kiugo githeri-ri, Ngai ndakeiguaga kanua ga tuhu. Ngai arenda twiyurio ni irekaniro ciake thiini witu. Koguo no nginya tuthome kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo. Nigetha wagweta kiugo kiu-ri, gigacokerera mwene. Na giacokerera mwene-ri, giticoka utheri, gigacoka na irathimo. Mwathani agocwo. Wagocaga kiriko wokira kwe ni ndahoteka murimu uyu wakwa ri uguo ni gutukira mahende aria makwa ri Mwathani ugiukira aya ni mangai no meguthie mugunda ni ndi murathime ciana ciakwa ni ndathime wira moko makwa ni murathime no guo Ngai ni neguo njui. You stand on the promises of God. Na Ngai agaikurukia kiugo kiu giake gioka kurwe agake bounce ta mufira ugo papa gigacoka na wira uria gikwagio ni kuhingia akorwo ni kuhona ukahona. Akorwo ni wira ucio kwihokeire mbace wa mitwara ya mwana waku kuria guthiaga favor ya Ngai tondu ni arugamaga with the promises of God. Mwathani agocwo. Wawe nacio Ngai ndaracokia kanua katheri. Arenda kuona Kristiano aria marathi na ciugo ciake iria iturehagira hotani, iria iturehagira maundu mega, tugicigweta kiroko, tugacigweta thaa 7, tugacigweta thaa 10, tugacigweta thinasara, tugacigweta twitoro atikiriragia kure no kio ndiri agira utuko nake na muthenya nake mundu ciagetwo murathime ati na wira wothe urerutaga we murathi ni undu wakorwo kirekirira kia Ngai utuku na muthenya. Bwana Yesu asifiwe. Toria neighbor, we nakio kirikaniro? Do you have any promise? Kana uthiaga we muhote? Nikia Kristiano turika turi ahote. Ona kahoma goka tukahotwo. Mwagwa tukahotwo. Tondu kiugo kia Ngai tutire nakio. Let's stand on the promises of God. Na tukuhota kurugama na cirekanio cia Ngai when you devote ourselves in reading the word of God, memorizing. Mwathani agocwo ati kiugo giki gitikare kuma kanua-ini gaku ugithugundagia utuku na muthenya na maria mothe urikaga ri ni urigacage ona tigukira tene ni guthugunda kiugo kia Ngai gitikume ngoro-ini yaku na kanua gaku ugithugundagia utuku na muthe na tina maria mothe urikaga ri ni marigacage kiugo tu. Powerful promises of God we nayo. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa gatatu uria ugutuma tugacire kigongona-ini, sacrifice. Nini? Sacrifice. Gutire kigongona gitari jino. Namoyo uguo na kiria utiaga kikurehagira kirathimo. Koguo guka nyumba ya Ngai ako ni turenda Ngai atuhe ngoga ya utungata wake ni gukua mbegu itago sacrifice. Ati tora muinu wa thaburia aruna ndukanoke nyumba ya Ngai moko matheri no gukari limwe ni tukaga na tugoka wega and well done no kwina maundu matatu mabe sacrifice cigana ithatu Ngai arenda tumenye horo wacio muthenya wa muthi. Sacrifice ya mbere ria wagiru guka nayo nigetha wone ngoga ya nyumba ya Ngai na gikongona icio we mwene. Ndwire neighbor, wewe kigongona kia mbere kia Ngai, wewe kigongona kia mbere otoria Paulo aramera tuke mbere ya Ngai tukigongona kiria kinungi wega holy and acceptable unto the Lord. Remwe no tuka kigongona-ini kia Ngai but you are not holy, we are not acceptable. Ona twarehe mihothi, ona twarehe taithi na tutietikirikite ithue ni Ngai ni undu wa mehia maria twinamo. Ngai akaira thabibu iria twinayo akaga kwamukira magongona na ithe tukaga kwamukira irathimo ciake. Mwathani agocwo. A sacrifice number 1 we mwene wambe wihothe tondu Ngai uge ndaenda nyama na ndarenda jino, arenda kigongona gitikiriku na we niwe number 1 kigongona. Akorwo ni kiumia a Kristiano matiharagiria wega Sunday
wendu ihanagire to my mom athiaga Sabbath day na matho ngithi gwake Friday mam gwake thinashara ya kinya ana prepare Sabbath akawa kiharĩrĩria thabatũ aharĩrĩria nguo ya gũgathiĩ rũciũ kanitha aharĩrĩria mũhothi aikĩre mũhuko aharĩrĩria fare rũciũ ndagokĩra gũthathaũra tondũ rũciũ nĩ aramenya nĩ mũthenya mũtheru wa Ngai aharĩrĩria nginya gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 agĩkĩre mbacĩ-inĩ akĩhoere acoke oe Bible yake ambĩrĩrie devotion na cai ndũngĩruga kwa mathathi na cara ya kinya na no wega no ithuĩ Kristiano rĩ Sunday nĩ kukukuku nĩ nguo na indo nĩ kukukuku nĩ njareirwo nĩ ngoko nĩ ng'ombe ona kwĩharĩria ndũneharĩria ona kũhoya ndũnahoera ona igongona ndũnaharĩria ũkĩrĩ kukukuku ndĩmwĩrĩra Mondus operandi kwa Ngai nĩ gũkũnindi kwĩharĩrĩrio Mwathani agocwo nĩ ũkũnindi kwĩharĩria rũciũ rĩ nĩ kĩgongona na tondu nie ndikigongona number 1 re ngathie na nguo ĩrĩkũ ya igongona kana mwe no nguo ciothe rutaga igongona ti nguo ciothe rutaga igongona ona ti moko mothe marutaga igongona Mwathani arenda twĩharĩrie wĩhoere ũhoere mũhothi ũhoere gĩcunjĩ ũhoere ngoro yaku nĩgetha ona ũgĩũka kũrũgama haha na nĩ waharĩirie Ngai akamũkĩra igongona Mwathani agocwo no Akristiano tukagira kwamba kurora ng'ombe no na kuhariria nginya nguo ndũnaharĩria ũgacoka ũkagũtha wareti mwena ũyũ hĩndĩ ya kũhotha kumĩra gwĩka ũkaruta igana ũgoka kukuku waikĩtie ũguo tiguo Ngai arenda igongona rĩu ngiri ĩyo 250 nĩ harĩrie nĩ woka na ngoro njega nĩ woka ũkenete nĩ woka wĩ mwĩhokeku maũndũ macio mothe Ngai nĩ amamarora Mwathani agocwo kwĩharĩria you yourself igongona na kĩndũ gĩa kerĩ how her sacrifice is praise and worship Mwathani agocwo igongona rĩa kerĩ tutuga ni wa mbere niwe number 2 is praise and worship ĩkorwo kanua-inĩ gakwo ũgĩũka nyũmba ya Ngai ndugoke uguo mbohekanite twathie kuo muhunjia nene njeno twamutungatĩrĩra witũ to tũrakĩmenya ũrĩa gũtwĩra no kanua gaku gatirĩ na rogoco you enter his court tumeinagira haha no wagĩone kuma gwaku mũciĩ ũkiuga I'll enter his gate with thanksgiving kwĩna rwĩmbo nĩ rwĩmbo rwarũngũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku ũkĩte na rũkuma mũciĩ ũkĩrũinaga no andũ mainaga kiumia meci andũ magaire heho pa ona gũtirĩ rwĩmbo Ngai ndagocagwo no rĩa kwagĩa thĩna rĩ nĩgũgĩkwo atĩa ona yo kuinoga chorus ka hwainĩ every day Ngai arenda gwitũ mũciĩ na kĩgongona gĩake kĩiyũrio rwĩmbo kanua-inĩ gaitũ because kĩgoco nĩ cirio cia Ngai Mwathani agocwo ona macio mangĩ ndarĩ na bata namo no nĩ arenda kũigua ciana ciake cikĩmũinĩra praise the Lord oya rwĩmbo ũkĩre naruo mbere ũthiĩte kũrora mbũri na ng'ombe wĩna rwĩmbo kanua-inĩ gaku praise the Lord na maica tweka ũguo mũicia Ngai nĩ akũira magongona maitũ praise and worship Hebrews 13:15 ũthiĩ ũthome and number 3 nĩ seed rĩu twaria ũhoro rĩu wa mbegũ nĩweharĩria nĩ woka na rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa ngoro yaku na baadhi ya Kristiano magĩũka na kanda za nyimbo tukuthikaria cia wa moyo wewe na ciaku njerũ cirutaga every day kanda za nyimbo nĩ wĩna Mwathani agwĩkĩire ũgacoka number 3 ũkaharĩrĩria mbegũ ya gũtwara nyũmba ya Ngai Mwathani agocwo a seed na ndĩmũririkania ũmũthĩ every seed has a voice mbegũ yothe ũheanaga ĩ mũgambo nĩ mwanyita kĩu mbegũ yothe ĩ mũgambo prepare a seed no kuhariria taithi akoni muthenya waku wa kuruta uharirie muhothi waku wa kwendera ono coke uharirie mbegu iria urenda Ngai arakwihokera maundu maria urenda kwihokera Ngai ni wega gukona kigongone kia Ngai wina mbegu ya kwihokera Ngai undu Mwathani agocwo tondu Ngai gadekaga atia ndeiraga so prepare a seed na mbegu yo ri ti gwiciria umithathaie ucoke umirehe cheerfully ucoke umirehe faithfully ucoke umirehe with good heart umirehe ne hinge wira wayo praise the Lord no andu maikagio mbegu fatama maikie tene negera turaruta ne development
magana mere na tigiria ngiri aruta maya na ngiri eko he muhuko ne hende tora support wera wa anything anyway no ke we na kire ti best gayare da CD wa mureherere let it be the best aikonga ini akuhete moyo ri nikyo tangihe ngai ni imagine no ra imagine ya Cristiano ni mageaga issue ya ku discuss na ngai kire me kumurutira ngai ya kuhengiriko kacoka mareu ngai ri na 10 mutu ni mere ukagia issue ya ku discuss na ngai kire ora murehere na ni akunengerire ngiri 10 na arenda ngiri rukwere ure ngaruta mweri ucio ngende citwareire igere why discussing the issue of money ngai ya gakuhe no ni ora mo discuss ri matano macio mange ngarehe mweri uriku uga postpone we ngai arenda wihokeku na imagine ngai ndabatarania mbeca kiria afatanagia kuma kure ni wihokeku ati tondu wehokeka na tutunini ngai agugutua munene wa nyingi kai muraci ngai agagutuhe nyingi niki tondu tutunini aratuhe tutireka atia tutirehokeka natuo tura discuss mbeca na ngai na no atuheire anda mureherei no wasirehe bring faith to the house of the Lord. Na wana weka oguo, I tell you, your life will never be the same again. Seed. Na kire urehokera ngai kiharirie. Mwathani mbegu ndirehokera ciana ciakwa, ni ndirahoya ni ugucihe wira. Ukawihokeire ngai. No kirehe, no because of anything. Ni undu wa wendo uria winaguo. Mwathani agocwo, ni undu wa wendo uria wendete ngai naguo. Nikio giatuma urehe mbegu iyo. And number 2, ni undu wa kumwihoka. Kuri angi moka magaikia mbegu na matihokaga ngai. Kuri angi moka magaikia mbegu ona gutiri undu no guikia thiete na ka kwihokera ngai wikia mbegu na wehokera ngai uhonio mwihoke no mweterere wikia mbegu wehokera ciana ciaku ngai acigarure wihoke ngai tiga kwihoka maundu maria mangi sawa sawa tiga kwihoka ndo anduma tiga kwihoka kwa kanjogo na ka black and white wihoke ngai weterere akihingia ciiraniro ciake love and trust atirere othe gukana mbegu wokana wendo na wekana kwihoka mwathani agocwo wendo gagusukuma ugoko karehe ndirakwira tukugia ngoga yo tungata wa ngai wendo na kwihoka tondu angi manehoka indo angi makehoka ma uncles angi makehoka mawira-ini makaga kuona ngai akirehe result thiini wa muturire so wehokera ngai mbegu iyo bring love ukani undu wa wendo uria wendete ngai naguo and number 2 ukani undu ni umwihokete Daudi akiuga kurathimo ni mundu uria wothe wihokaga ngai no mundu kunyitwo ni kirumi ni uria wihokaga mundu ukawihoke ngai ukomwihokere macio uramwihoka aruga nie ndire mundu na nditiagira andu mauthi no uria nduga niguo njikaga muraga kumwihoka nikia Kristiano tugaikara twina nduma tugaikara tuhotetwo tukakwihoka ngai tutari na nganja muni arume wihoke mwathani rugendo-ini no mumenyewe gotare nganja ona wona thina tiga guoya we guoko-ini gwake nduka turahoto tondu tutiramwihoka turahoto tondu tutiramwirigirira na turahotwo tukagia nganja twihokei ngai nondu wa gatatu ngai egutuma tutie kigongona na tukiune ni mahoya niki mahoya riria wathie kwago agoni ndanathi Mombatha ngona makiragura andu mathiaga thutha uguo matari nguo mathi kigongona-ini kiago magacoka makaminjirio mbugu ikario maundu no woka kuria Kristiano ngai ni arenda kigongona giake kiihugio ni mahoya aikoro kwago andu ni mekagirio mbuguri enchantment makahenio makaririo maundu ma maheni ri ena kigongona kia ngai yako ni tukwenda gukion no nginya kiyore maithori ma mahoya mwathani agocwo mahoya mathire kwa Kristiano twahangire proti maguta igigioka nocio turatengerania nacio no tukirigane guka kurehe mahoya kigongona-ini no irigite guka kuhoya muthenya umwe guku nyumba ya ngai ni arenda Kristiano moke maihugie kigongona na mahoya tuhoere bururi tuhoere micii itu tuhoere ciana citu tondu mahoya no muhinya wa gucoria saitani mwathani agocwo maombi ndio ushindi wetu na wona twahoto twakoma mucukanio kia gutu atukorerere mano tukuhotwo
twĩtĩkĩre gũkĩra na kwarahuka atĩ akorwo nĩ tũkwenda kwĩgwatĩra maũndũ ma kĩgongona na irathimo na covenant iria Ngai atwĩrĩire, mahoya makorwo nĩ mo ngo itũ. Praise the Lord. Athuri mahoya makorwo nĩ mo kĩ? Ngo itũ. Atumia mahoya nĩ mo ngo itũ, na tũtigetĩkĩre kũhotwo nĩ caitani, tondũ mahoya no mo hinya wa gũtooria caitani. Na wacũnga nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkorererio. Ndũgakome toro arahoka narua, we wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ ũmũthĩ wa cira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana rĩa Muoyo Mũtheru. Kiugo kĩa goro mũno. Nĩ twarathimĩka. Wow. Tũtĩe kĩgongona. Twathomithio, in fact it is a teaching. Tondũ rĩmwe nĩ tũkoraga nĩ tweherire na tũtiraikara ũrĩa Ngai endaga tondũ tũtiũĩ. And so we thank God nĩ ũndũ wa Reverend gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai gũtũruta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩa kĩgongona. Na wambĩrĩirie ningĩ gũtwĩra ũrĩa athuri tũrĩ a bata na ũrĩa atumia tũrĩ a goro na ũrĩa twagĩrĩirwo kũrorana na gũtĩana tondũ we shall be accountable to God. Bwana asifiwe. Ngai atũteithie mũno mũno mũno. Nĩ twakinya hau na nĩ tũrathimĩkĩte. Niĩ ibada ĩno nĩ yangenia mũno mũno ya athuri, na nĩ ndamaka tondũ Mathu ndiroĩ no ũinithie rwĩmbo, na Majenje ndiroĩ no ũinithie kĩgoco, na ndiroĩ wa Ũeni no oke abaki, na andũ angĩ mauma mekũinithagia, na ngita ĩno ndĩkagage gũkũ. Ngita ĩno ino tũmĩ-possess gũkũ. Ngita ĩno tũmĩigue maita maingĩ kũndũ kũrĩkũ? Nĩ muona gũtongoretio nĩ athuri ũrĩa kwĩna ũhoro ũtiganu. Rĩu athuri ngwĩciria korwo kwahoteka athuri magĩage na thikũ nyingĩ cia kama Sunday. Koguo Ngai atũteithie mũno. Na nĩtwakena. Na naco nĩ uma ũine, nĩ ũinire? Nĩ ũndũ wa gĩthaa. Rĩu ona Sunday no tũhe naco aine. Tiguo nĩgetha tũtwarithie gacama kau ga athuri. Na koguo wĩharĩrie Sunday ũke haha ũinithie. Na praise team nĩ ndona twĩna praise team gũkũ. Nĩ mwamĩonai? Ĩni ũtigũcoka gũkorwo praise team ya atumia atheri. Athuri nĩ marĩkoragwo na mũthenya wao wa gũtũinithia. Kama ũthiĩ ũbange ũhoro ũcio. Thank you mũno. Mũrathimo mũno. Wana wa tũririkane nĩ itũ. Wana wa gũka na nĩ twerwo kũhoya kĩgongona kĩa Ngai kĩihũgio nĩ mahoya. Koguo Tuesday tũkaga haha thaa ĩmwe na tumaga exactly thaa igĩrĩ. Ũngĩhota kwĩbanga no ũhote gũka wanawa na tũgĩe na ihinda rĩega mũno mũno. Na Tuesday no ĩroka nĩ njĩtĩte mũgeni mũrata ũgoka akorwo na ithuĩ na nĩ njũĩ nĩ gũgakorwo gũthaka mũno mũno. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Rekei tũrũgame. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ni werire Samweli ndũteagĩra andũ mahũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Ithe witũ wa igũrũ ithuĩ tũtirĩ na kĩeha nĩ tondũ nĩ tũĩ o ũmwe witũ wĩ ikaro gĩkĩ nĩ ũtũĩ na ũĩ o mũndũ na rĩtwa na rĩtwa, na nĩ wega Mwathani tondũ wa kiugo gĩaku
Riu tukiumagara twahoya Roho Mutheru wa Ngai athie agituteithagia guikara ta kiugo kiu giaku na ucamba muingi muno nigetha Mwathani tugithie na mbere gugutungatira tutuike agwitikirika hari we Ngai ona tuhe kwinyihia tuhe Mwathani kwihotha kuri we tuhe uhoro wa gucario thingu nigetha Mwathani tugukenagie hindi ciothe. Na riu Mwathani tukiumagara na ithuĩ twahoya utwarire utheri waku Mwathani njĩra-inĩ, twahoya ũrathime mĩciĩ itũ, ũtũhe thayũ na gĩkeno gĩaku na ũtũhe riri waku gacĩra kau tondũ ti kahũthũ. Koguo Ngai angĩtũhotithia tũtikae kũnoga nĩ gũcakaya na our sister Grace, na ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ kuo tauma gũkũ na koguo no ngũthiĩ kuo na tũgĩe na mahoya na arĩa megũka, na mũthenya ũngĩ na ũngĩ tũtikaigue kũnoga ona ngorwo nĩ mũthenya wa matha wa arĩa angĩ wa kama. Let us have tutige gũtiga Grace atige ewoika agĩthikira ewoika atĩ tondũ nĩ twacakaire tũkĩnoga. Nĩ ndĩraria ũndũ wĩna bata, please tutige kumutiga uguo ethikirite ena gikuo ndari aramenya wega riria akaumagaria mwana ucio wake ni gacucu gake. Koguo Ngai atuteithie o hindi gukorwo kwina andu marathie na magathie magaikarania nake na oro ucio ni gukorwo wi mwega. Rekei twamukire kirathimo kia Ngai. Na riu uhoreri wa Ngai na thayo wake uria utangimenyeka uria utariĩ uroikaria ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nigetha muture mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo Mwathani witu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witu, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tugwetere utuhe hinya mweru. Na yule mwenye ameleta ya first fruit abarikiwe na Bwana katika jina la Bwana Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Muthie wega na murathimo rwimbo rwa kurikia. Rwimbo rwitu rwa kurikia 231 titherũ twĩ mũrata. Amaritwa njĩtagwo Peter Mathu. Asanteni sana. Utahana tarĩ angĩ Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtu